Mwathani agoshwo. Leo tuombi pesa. Mwathani agoshwo. Leo tuko sawa. So tukabia niko ina rwimbo kuma 291 Brigade Anthem. Nanga yako. Naga yaku ni karoma wega ndĩthĩ na wogo makũmbĩ manene mabarara. Naga yaku ni karoma wega twĩna naga ngoro-inĩ no mũhĩndĩ andihũnene wendo wa Jesu. Naga yaku yakorwo nĩ njega ĩkeyũmia yanyitwo nĩ Jesu. Ngoro yake yanyitwo nĩ Jesu nĩũkahotana agĩgũteithia. Twĩna naga ngoro-inĩ no rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererũo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu ta nderi na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga ũguo na magũrũ na matiũrũo nĩ hinya ona atĩa. Tuombe. Thank you, dear Lord, for the day you have given us to us, O God Jehovah. As we start the service, be with us and protect us, O God Jehovah, King of glory. Open our hearts, O God Jehovah, King of glory. Make them ready to receive your word. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen. Praise and worship.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũheana nĩgetha tũmũgoce na kanua gaitũ tũmũinĩre nĩ tondũ nĩtũkenetio nĩwe. Haleluya. Haleluya. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh, we Ngai tũkwendete, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh, we Ngai ũtwendete, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh, we Ngai mũhonania, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh, we mũnene Ngai, we mũnene. We mũnene, we mũnene Ngai. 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 Eni we mũnene, we mũnene Ngai. We mũnene, we mũnene Ngai. We mũnene, we mũigwatha Papa, we mũigwatha. Mũigwatha Papa, we mũigwatha, we mũigwatha Papa. We mũigwatha, we mũigwatha Papa. We mũigwatha. Tũkwendete Papa, tũkwendete. Papa, tũkwendete, tũkwendete Papa. Tũkwendete, tũkwendete Papa. Tũkwendete. We ũtũrĩrwo Papa, ũtũrĩrwo. Ũtũrĩrwo, ũtũrĩrwo Papa. Ũtũrĩrwo, ũtũrĩrwo Papa. Ũtũrĩrwo. Ũrũgĩrwo Papa, ũrũgĩrwo. Hallelujah. Papa, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Papa. Ũrũgĩrwo Papa, ũrũgĩrwo. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ũrũgĩrwo wewe wĩ Jehova. Hallelujah.
Turauga gutire Ngai uhana tawe, gutire munene tawe Jehova. Twagutia, twakwambararia, twanyiha gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova. Tukahoya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, ithuĩ tũnyihe we wambarare Ngai. Ithuĩ twago Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩambarare igũrũ rĩa maũndũ mothe. We worship you God. We honor you because you're faithful. There's none like you God. We worship you. Oh,
and Heavenly Father, we come before you this early morning, O Father, adoring you, O Father, and taking you as our Father Almighty in heaven, O Father. This early morning, O Father, we'd like to confess our sins unto you. We know we are humans and we have sinned a lot, oh Father. We have lied, we have cheated, oh Father, and we have done things so that we can please ourselves and also others, oh Father. We pray and ask for your forgiveness, oh Father. We also even pray that you may also help us to repent our own sins, oh Father, accept ourselves, dear Lord, or even ask for forgiveness for others, oh Father. We pray that you may also enable us to forgive others who have sinned against us or who have wronged us, oh Father. We pray this, oh Father, and we pray that you will help us to live in harmony with others, oh Father. We pray for our families, oh Father. We say thank you for, as a church, we have been a family, oh Father. And we also say thank you for our parents, oh Father, our teachers, oh Father, and even for our officers, oh Father. As a church, we also say thank you the way you have enabled us to do some various developments in our church, oh Father. And we say thank you, and we do not take that as for granted, oh Father. We also even remember to say thank you for the children that we have, oh Father, for the teenagers, oh Father, and also the youth, oh Father, and even for the elderly, oh Father, in our church. We pray for them and keep them in your able hands, oh Father. We also say thank you for our church. We thank you for our elders, our parish minister, oh Father, and even for the congregation, oh Father, and also for the children. We also say thank you that you have enabled us to see this Sunday, this holiday. This being an August holiday, oh Father, we say thank you that many of us were able to come at home safe, oh Father, and be with our families for the holidays, oh Father. For this holiday, we pray for your protection, oh Father, our children, oh Father. We pray that you will enable them to walk in your path, oh Father, and they will not get into other bad various paths, oh Father. We say thank you for that. This is the second Sunday of this month, oh Father, and even for the remaining before we go back to school, oh Father, we pray for your protection, oh Father. Our Father, we also like to remember our prayers, oh Father. We know that as a church we have many to accomplish yet, oh Father. We also school, oh Father, and also for the districts and for the various departments, oh Father. We pray that you'll enable us to succeed in each one of them, oh Father, and we pray that in each and everything that we may do, oh Father, may it succeed in your name, oh Father. We say thank you for this second service. Even for the first service, it was a nice service, oh Father. And even for this second service, we pray that you may bless it, oh Father. Even when the service ends, when we go back home, oh Father, we pray that you will protect us, oh Father. We pray that each and every one of us, oh Father, who is praying, oh Father, we pray that you may answer their prayers, oh Father. Even for those in hospitals, oh Father, we know that there are people who are sick, oh Father, and others have testimonies of their lives, oh Father. We pray for them and put them in your able hands, oh Father. We also even pray those who have their businesses are not succeeding, oh Father, oh Lord. We pray that you may give them success in their lives, oh Father. Even for this August holiday, we know that parents are preparing for their children to go back for the third term, oh Father, and we know that there are some various things that need to be done, oh Father. We know that there are some shopping, oh Father, some school fees, oh Father. We pray for that and put them in your able hands, oh Father. We say thank you that you have enabled us to see this day. It is in Jesus Christ we pray and believe. Our Father, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Sister, our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. It's not temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Tuthiete na mbere wega. So welcome the Brigade Brass Band. I hope they are ready.
can appreciate them more than that. Yeah, tutaenda kwa Brigade Teen Choir. Praise God, church. Praise God once more. In front of you is the Brigade Choir, and we are ready to present a song.
So we'll go to a memory verse, the brigade team. Karibuni. In front of you is Brigade Boys and Girls, ready to present our memory verse from Isaiah 40 verse 21 to 31. Welcome. Do you not know? Were you not so long ago? Have you not heard how the world began? It was made by the one who sits on his throne, above the earth and beyond the sky. The people below look as tiny as ants. He stretches out the sky like a curtain, like a tent in which to live. He brings down powerful rulers and reduces them to nothing. They are like young plants, just set out and barely rooted. When the Lord sends a wind, they dry up and blow away like straw. To whom can the holy God be compared? Is there anyone else like him? Look up at the sky. Who created the stars you see? The one who makes them out like an army. He knows how many they are and calls each one by name. His power is so great, not one of them is ever missing. Israel, why then do you complain that the Lord doesn't know your troubles or care if you suffer injustice? Don't you know? Haven't you heard? The Lord is an everlasting God. He created all the world. He never grows tired or weary. No one understands his thoughts. He strengthens those who are weak and tired. Even those who are young grow weak. Young people can fall exhausted, but those who trust in the Lord for help will find their strength renewed. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak. Thank you. The theme song. Karibuni. Praise God, church. Praise God once more. In front of you is PCA Mokoyo Boys and Girls Brigade, ready to present a song. Enjoy.
hazimi wala hachoki. Je, wewe hukujua, hukusikia? Mungu wa milele hazimi wala hachoki. Omba, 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 utashinda. Omba, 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 utashinda. Je, wewe hukujua, hukusikia? Mungu wa milele hazimi wala hachoki. Je, wewe hukujua, hukusikia? Mungu wa milele hazimi wala hachoki. Omba, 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 utashinda. Omba, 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 utashinda. Omba, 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 utashinda. Omba, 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 utashinda. And welcome the dance. Karibuni. Praise God. We are the dancers and we have a dance to present. Seven, eight. Timeless Noel. Like street gospel. You know it. You know it. You know it's Bensi again. Nikki come through Ananita. Juu kwenye scripture na kuaga. Kama kwa kutenda dhambi we ukua. Ukubali Christ usibanka. High I go. Big I get. It's my turn no. High I go. Big I get. It's my time oh. Lift your hands and say amen. Amen. My hands are blessed, amen. Yeah, amen. Moyo wangu wamtukuza Bwana. Roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana. Roho yangu inafurahi. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Ndio maana niko tuli nimetulia.
Kwaya karibuni. Kwaya.
Shiana ukai watoto waje ili tuombe. Aciari umuthi ni mukura ni muthenya wa ciana ni combined ciana cia church school na cia brigade me hamwe tondu is the same ministry. Leo hatuna nini, tumeimbiwa na tuna presentation. Nataka mtu tu ya kuongoza imani. Leo hakuna hiyo. We had the memory verse na kila kitu. Gwendera gututongoria na Gikuyu. Tubere itikio yule ambaye atatuongoza na Kikuyu. Kunaye? Fanyeni haraka kidogo. Alafu tukimaliza mtaenda mkunywe chai, mkikunywa chai murundi mtaenda kwa madarasa muje mkae kule juu. Walimu wenu watashughulikia kule juu. Lakini hakuna kucheza huko juu. Kuna yeyote ambaye anaweza tuongoza na Kikuyu? Haya. Kanisa tusimame. Mchungaji. Sorry. Tukili imani ya na Gikuyu. Nijitikitie ninya wothe mumbi wa igũrũ na thĩ na ngetikia Jesu Kristo kwa mwathani witu wa sheriru mwiritu etagwo Mariamu wageire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo aikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu ũkĩgũkwo mwana arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia na kuriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Mtulie. Good. Tunataka kuomba na tunasema wakati tunaomba hata sisi tunafanya nini? Tunajiombea wenyewe, na hata tunapoomba na nyinyi mtu anjiombee tukijua ya kwamba Mungu anaweza yote. Tufunge macho zote tuombe. Hakuna kuangalia mchungaji, tufunge macho zote tuombe mpaka tumalize. Mungu Baba wetu, twakushukuru wakati huu. Twasimama pamoja na watoto wetu katika uchanga wao, hata wale wengine wetu ambao wangali katika mikono na utunzaji wa wazazi wao, hata wale ambao tunajitembeza, na wale hata tunafika umri wa kuelewa mambo yote ni nini yanafanyika na vile yanafanyika. Zote kwa ujumla twaweka watoto wetu mikononi mwako, ili kusudi lako Bwana lizidi kutimika juu ya kila mmoja wao, katika kila kiwango, katika kila umri yeyote mtoto aliyeko ndani yake. Tuomba Bwana ukamshughulikia watoto wetu ambao wako na mahitaji tofauti. Wengine wangekuwa ni wagonjwa, wengine wangekuwa na wazazi ambao wako na shida hii ama nyingine. Tuomba pamoja na wao, na tunaomba Bwana ukawashughulikie na kuleta baraka kwa kila mmoja wetu. Kumbuka hata haswa wiki hii na Sunday hii ambao ni ya Boys and Girls Brigade, wanapoonyesha talanta zao. Bwana tuomba hizo talanta zikatumika katika utukufu wa jina lako. Tuonekanie Bwana, ili hata katika mipangilio yetu ya kanisa tukaweza kuweka programs ambazo zitakuza hizi talanta kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuonekanie Bwana na utubariki, na hili ni ombi letu la imani katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu tuomba. Amen. Amen. Kabla watoto waondoke na sisi tuketi, kabla nyinyi msiondoke kwanza.
nĩ ngwenda kanitha no tũikare thĩ, nĩ ngwenda kuga mũngĩrora ciana ici nĩ mũkũrora na muone atĩ kanitha nĩ tũrabatara twĩkĩre a lot of effort nĩgetha iheo ici ciĩ haha na ciana cituĩke cia gũkũrio. Na resources imwe ĩho nĩ ya programu ĩrĩa ĩkuo mweri 23 mweri ũyũ, ĩrĩa tũnyitanĩire ta Presbytery na the Bible Society of Kenya. Na ndathikĩrĩria from the districts, nĩ twana tũnini mũno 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 tũregistrate for that program. We are paying 500. Nĩ twana tũnini mũno. Na nĩ tũkwenda kũria the district leaderships kindly ensure atĩ gũtirĩ mwana wĩ district yanyu ũgũtigwo. Nĩ ũru mũno, twana nĩ tũrĩ psychology interesting. Angĩkaigua twana tũrĩa tũngĩ nĩ tũthire na ithuĩ nĩ tũtinathiĩ, you can imagine the breakdown. O kũigua mũndũ ndaraigua akeneire. You can imagine tũgĩũka Sunday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 31, twana tũmwe tũgĩũka na Bible tũraheirwo na t-shirt tũraheirwo, na twana tũrĩa tũngĩ tũtirĩ. So we are charging the districts kindly ensure atĩ twana tuothe twa district, kana nĩ harambĩ mũgwĩka, mũthiĩ mwĩke harambĩ twana tuothe twĩke atĩa, tuonekane in that program. It is sometimes you cannot manage the psychology of a child, tondũ mwana oĩ kĩu erĩrwo nĩ agĩrĩire nĩ kũnengerwo. Kwa hivyo we have that program. Nĩ njũĩ nĩ marĩirio irathi-inĩ ciao. Kindly ensure atĩ mwana ũcio ndanaga gũthiĩ in that program. Angĩkorwo imĩte in our district, kindly ensure that through the leadership of the district, that every child in that district is taken care of. God bless you. Watoto twendeni kwa chai, tukunywe chai, alafu turudi, na hakuna kutangatanga huko nje. Tuende huko tukunywe chai, alafu turudi kanisani. Mungu awabariki. Nĩ ihinda rĩa kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ na Elder Wandime. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkĩrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũgoca na kũmwambararia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni, na ndĩreka ũguo handũ-inĩ ha session clerk witũ Elder Samuel Mugambi ũrĩa tũtarĩ nake gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ na mĩhang'o ya kĩwĩra. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Kariũki wa Wandimi, na Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wakwa. Ndũkĩtĩkĩre kũhũgũkĩra mũndũ ũcio ũmũkaribishe on our behalf, na ũmwĩre harĩa hagĩrĩire. Njoke njuge nĩ tũkwenda kũrecognize ageni, nĩgĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Mũkũyũ parish ĩno. No tũkwende gũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ nĩguo tũkũnyite ũgeni na tũkuone. Wageni nĩ tũrona kwĩna ageni. Let us appreciate wageni. Rĩu Mwathani arogocwo. Before you do that, nĩ ageni arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa ũhiki. Let us see your hands. Asanteni sana. Wamekuja kwa sababu ya harusi, wengi wao. Tutakuwa na harusi baadaye. Tunawatambua na no gũrĩgĩa na ihinda rĩu. Mũrĩtambũrwo ihinda rĩu rĩakinya. Thengio mũno. Harĩ mũndũ ũngĩ ũkĩte rĩrita rĩake rĩa mbere na nĩ arĩthomaga hamwe na ithuĩ. There's somebody there. Ũcio no tũmũhe kanya. Kaza nĩ tũrĩ ũkinya ihinda rĩa ũhiki na nĩ tũrĩ na ihinda rĩu rĩa gũgĩtambũra ageni.
Bwana asifiwe tena. Nilikuwa naishi Nakuru, nilikuwa nasoma PCA ya Dr. Arthur Nakuru, sasa nimeshift huku nitakuwa nasoma na nyinyi. Jina? Grace Wanjohi. Grace, asante. Karibu. Hihi ni undu wa ageni acio the makurugamite kwaya. You can na nyinyi wote wageni tusimame niguo kwaya emukaribishe kirasmi. Kwaya ageni acio mego onacio ahiki othe inyuothe rugamai niguo kwaya emunyite ogeni na ithuothe mukunyitwo ogeni handu-ini ha accession kanitha wa Mukuyu na mutungatiri witu twi nake guku muigue mukaribishetwo muno kwaya. Neni wetu twawakaribisha, karibuni enyi wageni wetu twawakaribisha, twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa, twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa, nanyi mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tugoshe mwathani twi ngwataniro na aria maguthie gucoka guthie kwa mathie na ngeithi cia wendo wa mwathani. Otoguo murono muthe ni kiumia kia Boys and Girls Brigade na makoretwo me kiumia kiao kiumia giki giothe na ni marutete wira mwega. Ni murona iheo iria twina cio thiini wa nyumba ya Ngai from the first service up to today and they are continuing. Let us appreciate Boys and Girls Brigade. Again, let us also appreciate the officers aria marutaga wira munene muno wa kuhaririria ciana icio na kumathomithia. Mwathani arogocwo mwanake ka nyita maundu macio marumaniriria ta kuhingicithania ni wira munene ukoragwo behind the scenes na maundu macio mothe magatuika very well coordinated for the officers and the teachers in church school aria merutagira gutari kindu na kimetagia indo ciao ihuthikaga. Mwathani aromwika wega na what a joy it is when you spend and be spent in the kingdom, because there's a reward when you do that. Thimu ya brigade irauma Isaiah 40:31, an ever winning heart. Hau ni haria mumuhoi muno ni geragwo ni aria metagirira mwathani marekaga atia. You know that verse. That is where the theme is coming, Isaiah 40:31. Otogo toga muthenya wa muthi twari wa brigade, we also have another special event. Sababu tuko na harusi. Sema harusi. Harusi tunayo hatunayo? Oh, tunayo. Na this has been a wedding week. Actually, this is a gweciria parish ino riu niyo ihotanire na mohiki. One of the many things we are proud about is that, and we give God the glory. Friday ni twari na uhiki guku wa district ya Riverside ya Mr. and Mrs. Kago, uhiki wa ithaa rimwe. That is the wedding which was celebrated. Mr. and Mrs. Kago ni Riverside goci yari me honeymoon ha tingemona guku. Aya, then yesterday ni try na uhiki wa mwanake na muiritu. Na kama ulimizi hiyo sasa hata wewe sijui unataka aje. Hiyo harusi ilikuwa hapa, ilikuwa ya kufana ya bwana Muturi. Imwe igwa inanda umuthi ikihingisa na mwenye Muturi ndari kuo kana nyamu iria muthuria honeymoon, and ilikuwa ya maana ya kufana sana. We also give God the glory. Na ilikuwa harusi yenye ilikuwa imekuwa attended na a record six ministers of the gospel. Mwathani arogocwo inyo no Muturi muonaga riu naguo muthe tukiri no hiki na twakinya hinda riu ni turigitwarithio ni mutungatiri uria gukiagiriire. So let us give God glory for that. Kimia giki ngere me wira ni EVC hamwe na mission board niguo twambiririe mashain kimia conference, presbytery conference iria iguku gwitu kanitha-ini parish ya Mukuyu. Mweri 13 toguo twaniriirwo Wednesday no tukite
joint district fellowship tugoka ithuothe kanitha-inĩ ithuothe here in the church, and we have holy communion. Ũguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ũhoro wa gĩathĩ. Ũhoro wa gĩathĩ nĩ tũkĩanagĩrĩra tene mũtugo witũ wa Presbyterian nĩguo mũndũ akeharĩrĩria agathagathaga ngoro yake agagĩũka gĩũka kĩathĩ-inĩ oro ũguo nĩ rogocwo ĩtĩ gũkĩingĩra ningĩ nĩguo ũkĩharĩrĩrie mũkĩre waku wa gĩathĩ ũgoka na indo ciaku cia gĩathĩ kandi na nĩ tũgĩũkaga na mũhothi wa gũkĩra mwathani gũcokia mwathani ngatho nĩ ngwatanĩro irio cia mwathani tũkĩharĩrĩrie na ciana kana andũ arĩa ciana nĩ andũ arĩa othe mararĩkirie catechism classes nĩ makarutĩrwo wĩra mũthenya ũcio wa Wednesday, admission na ibatithio cia andũ agima arĩa mararĩ kĩrathi. Na mũthenya ũcio no tũgakorwo na handing over ya elders into the new districts. Kuma kwa PCMF twina commissioning ya PCMF ĩgakorwo mweri 30 ũyũ wenana na totane koguo nĩ kũrĩ seminar ya andũ arĩa othe magatuĩka commissioned area a mweri 29th Friday yo ya mweri 29 wa mweri ũyũ na seminar ĩyo ĩgakorwo gũkũ na ĩgakorwo thinacara gwathuri othe arĩa makarutĩrwo wĩra ma take note. Kuma gwĩ PCMF rĩngĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa rope right of passage seminar. Ĩno nĩ seminar ya aciari na andũ arĩa marathiĩ right of passage ĩgakorwo kuo mweri 17 ti mweri 16 ũrĩa yanĩrĩirwo hau kabere mweri 17 na turerwo nĩ Sunday coming na nĩ after the second service seminar ĩyo. Ũguo ũtayandĩkithĩtie ũhoro wa rope na nĩ harĩirie mwana nĩ akathiĩ through the right of passage mwaka-inĩ ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na ũgoka seminar ĩyo. Kũrarĩ na crash program kĩrathi gĩrĩa kĩrutagwo hĩndĩ ya rũtha ciana na nĩ kĩrarĩkire mũthenya wa 8th of August. 8th of August nĩ Friday ĩrathirire na ciana icio nĩ ikarutirwo wĩra kana ikaingĩrio gatoinyo gĩathĩ-inĩ na mawĩra marĩa mangĩ kũringana na ũrĩa kũbangĩtwo mweri 20 wa wenana 20th August thaa 8 neno tũrerwo nayo nĩ gwakorwo na gĩathĩ na gĩathĩ kĩu nĩ gĩa ciana ciria ciĩ thukuru. Mwathani arogocwo. Those are in boarding school and high schoolers also will have a Holy Communion service on August 20th at 2 p.m. Tea for teens kana tea ya teens ekuo ole tukoretwo kianĩrĩrwo kuma mweri 12 nginya 14th August. Ũguo ĩkorwo wĩna teen ũmwandĩkithie na gĩkundi gĩa Christian Education tondũ nĩo maratongoria ũhoro ũcio. Ũguo tũgatũ na conference ya Presbytery ĩrĩa ĩgũkũ kuma mweri 12 August nginya mweri 24 na theme itũ ya Presbytery ni having the mind of Christ ĩrĩa ĩrauma Philippians 2:5 kana Christ like mind from Philippians 2:5 na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ na nĩtũthiĩte tũgĩtaragĩrio na nĩ ngũhutia na ihenya tondũ nĩ twĩrĩirwo na no tũkerwo Sunday mission board nĩ magatĩtĩrithia ũhoro ũcio wega no kiumia gĩkĩ tũthiĩte Saturday no wega kũnote kwĩna mũcemanio wa youth before the megũkũ kanitha-inĩ rũcinĩ kuma thaa 3 nĩ ũndũ wa activity ĩyo ya pre-conference activity for the youth kuma mweri 22 23 up to 24th gũkĩrĩ na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na program ĩyo nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaragĩria no wega gũtĩtĩrithia mũthenya ũcio wa Saturday ũcio mũtungatĩri auga mweri 23 please honor representative wa district yaku wa Sunday school nĩguo wandĩkithie mwana waku na aciari nĩ tũramenyithio matikagĩa na guoya kana hahũ atĩ ciana itikarorwo wega. Church school department and all the teachers nĩ mabangĩte ũhoro wa security ya ciana nĩ ikamenyererwo na o mwana o arimũ othe nĩ mebangĩte. They have been having meetings even today nĩguo ũkĩ make sure atĩ mwana nĩ agathiĩ wega ciana igacemania haha nĩ ithuĩ tũgaci transport na tũcicokie o gũkũ kanitha-inĩ kuma Rũirũ na o mwana nĩ agatuĩka taken care of. Ũguo mũciari ndũgetigĩre wecirie hihi mwana wa mũneana oro ũguo Sunday school nĩ mebangĩte nĩ ũndũ
wa gũkĩmenyerera ciana citũ. Maũndũ macio mangĩ ma conference no tũguo tũkoretwo tũkĩanĩrĩra, no njage gũtinda ngĩcokera o rĩngĩ tondũ nĩ tũcokerete mũno, na Sunday no tũkerwo nĩ mission board, no note of importance. Kĩgomano nĩ gitũ, Mwathani arogocwo. Uga kĩgomano nĩ gitũ. Rĩu akĩrĩ thoni mũno gũgĩtuĩka atĩ andũ angĩ magĩũkire kĩgomano na ithuĩ tũrĩ o mũciĩ turona online kana ona rĩngĩ tũtirona. Ndĩrona kaingĩ mũndũ ndakoragwo gũkũ no amũria gwa rĩu thomaga online na mĩingĩraga. Rĩu tũgĩkiuga nĩ tũgagĩũka nĩguo activities ciothe ona gũkĩaga tondũ kanitha iria ingĩ itiroka ciothe conference. They are delegates, they are sending delegates. No ithuĩ host tũtihingĩrĩirio. Twenda gũka andũ magana, 100% we are supposed to be here. Na rĩu ũkĩmenye delegates matĩrĩtio, kanitha iria ingĩ itĩrĩtio nĩ ũndũ wa space. Ningĩ rĩu tũiguo tũiganĩre. Ningĩ ithuĩ tũikare mũciĩ. Ũkore no delegates marĩ kũndũ kũrĩkũ? Marĩ kũndũ gũkũ. Nĩ harĩ kaũgũ gũtagagĩũkaga atĩ kĩgomano kĩ haha mũciĩ. Wenyeji magaikara o mũciĩ. Makauga kũu ona gũkorwo na mũsongamano kaba njikare mũciĩ. Please, let's be here all the days that have been set. Na tũgũkĩrwo program even in the coming week. No mahoya no tũrathiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa conference na marĩa twambĩrĩirie nĩ tũthiĩte oro wega. Ũmũthĩ nĩ district ya rĩrĩ ĩ mahoya-inĩ na nĩ kũnengereria district ya Kanani thinacara. Mwathani arogocwo. Kanani ndio watachukua usukani jioni na waendelee mpaka kesho nĩguo rũciũ thinacara manengererie Riverside. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũgĩparticipate oro ithuothe na ũndũ ũcio tũtigakĩwoe oro ũguo, twĩtĩkĩre gũkorwo tukubali kuwajibika kwa maana ndio maana tumeitwa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ annual youth conference tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo ĩkuo 19th to 23rd August, the Y Summit ya youth ĩrĩa ĩgakorwo Kabarak University, na nĩ tũramenyithio marĩhi nĩ ciringi 5,500. Ũguo mũciari kana onawe no sponsor mo youth hiwe na wendi wa gũthiĩ tondũ kanitha ndĩkĩhota kuma sponsor marĩ othe, hihi gagĩ sponsor o andũ anini. Tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo ũhoro wa Zombe mission area, tukerwo kanitha ũrĩa tũhetwo ta parish ya Mũkũyũ wĩtagwo PCA Kazunguni. PCA Kazunguni rĩrĩa twarĩ Ebeneza nĩ mũhendo kanitha twetaga Ngaikini. Ngaikini rĩu nĩ yatigirwo Ebeneza, twatũrwo tũgĩheo Kasuguni. Kasuguni rĩu tũrakĩambanĩrĩria nao. Ngaikini nĩ twakĩte ona Kasuguni Mwathani agũtũteithia no tũkũruta wĩra ũrĩkũ ũcio. Twakĩrwo he indo iria tũkorwo tũkĩanĩrĩrwo ũngĩigua nĩ ũkwenda kwĩheana. Pulpit Bible, public address system, maũndũ macio mothe kana kĩndũ gĩothe ũngĩigua nĩ gĩgũteithia nyũmba-inĩ ya Ngai ta ũrĩa Mwathani agĩkwarĩria ũkĩheane either wabici na ko nĩ mwĩheanĩre in terms ya mbia, wandĩka bahasha ũkaririkana kwandĩka nĩ cia Zombe, no korwo nĩ M-Pesa ũgekĩra account Zombe nĩguo cigagĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio waheanĩra, na no tũkũheo mũtaratara ũrĩa tũgathiĩ gũcera kũu na mũbango mwega ihinda rĩu rĩakinya no tũrĩkĩrwo. Nĩ tũracoka tũkamenyithio ũhoro wa mwaka wa kanitha nĩ gũthiĩ ũthiĩte kũrĩkĩrĩra, na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka nĩ tũthondekaga calendar of events and budget, na ikundi ciothe nĩ ikwenda kũrio mahetwo nginya mũico wa mweri ũyũ nĩguo maheane calendar of events and the budget, na nĩguo tũgĩthiĩ na mũbango ũcio wa gũthondeka finance budget ya mwaka ũyũ tũrathiĩ 2025-2026. Nĩ kwenda gũthoma kwanĩrĩra kũrathimĩrwo na kwandĩkithia kĩhiko o ta ũrĩa twandĩkĩirwo. Kũrathimĩrwo na kwandĩkithia kĩhiko Mr. Stephen Maina Gĩthungo na mũtumia wake Mrs. Beatrice Kĩrigo Mũgambi a kanitha wa PCA Mũkũyũ thĩinĩ wa location ya Mũgũtha gwa Chief Joseph Kĩnuthia nĩ mekwenda kũrathimĩrwo na kwandĩkithia kĩhiko kĩao gĩa tene. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgirĩrĩria andũ acio erĩ marathimĩrwo na mandĩkithie kĩhiko kĩao ta ũrĩa kanitha wa Kristo wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ kumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makarathimĩrwo na mandĩkithie kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa PCA Mũkũyũ mũthenya wa Jumamothi mweri 38 mwaka-inĩ ũyũ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Na rĩo rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere. Mwathani arathime acio makirie kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ. Mwandĩki nĩ Reverend Isaac
Kamau wa Mĩguĩ, parish minister, na nĩ acokete agagĩcaina. Andũ acio nao no agũkũ nĩ kuma district ya Bethany, sini Bethany district, na nĩ matwĩtĩirie ũhiki ũyũ. Bwana asifiwe. Na kandi ĩno makauga nĩ matwĩtĩirie ũhiki ũrĩa ũgakorwo gũkũ mweri ũcio ndauga 30th, na reception ĩgakorwo ĩrĩ kũrĩa Race Gardens thaa 8. Mwathani arogocwo. Sasa hii ni harusi ingine. Hapa tunafanya harusi style, kila mtu style yake. Rĩu no waigua rĩu kũrarĩ wa Friday wa andũ wa ithaa rĩmwe. Rĩu ile style mnakuja mna discuss na mchungaji na unaelekezwa. Mwathani arogocwo. Na leo Mr and Mrs Beatrice Kili, maina gĩthungo megũkũ kanitha-inĩ. Wako wapi? Huyo sijui utafika huko ama mama atawakilisha. Kuja tu. Beatrice karibu. No gĩtanage to nginya mũthĩambĩrĩre gũkũ nyũmba ĩno mũtũrĩte mĩaka gũtirĩ ũtangĩambĩrĩra. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Marĩtwa nĩ Beatrice Kirigo wa Maina. No Maina niwe mũthuri. Nĩ Beatrice Kirigo wa Mũgambi niwe baba witũ. Ngai nĩ mwega rũcinĩ rũrũ nĩ anjĩkĩte wega tondũ wa kũnyonekanĩra na kũnjiga ndĩ ũgunyũ-inĩ wake, na nĩkĩo ndĩraigua othi gũthiĩ na mbere na kũmũtungata nĩ tondũ nĩ mwega mahinda-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkenete nĩ tondũ nĩtũramwĩta ũhiki-inĩ witũ, kwerũhia kĩhiko gitũ mweri 30 ũguo mwanĩrĩrwo wa kanana gũkũ kanitha-inĩ thaa 4, na thutha-inĩ nĩtũgathiĩ kũrĩa Race tũkarĩa mũcere na kĩgoco gĩgakorwo kĩ kĩa ũingĩ. Kwoguo nĩtũramwĩhoya mũrĩ inyuothe kanitha ũyũ wa PCA mũtũnyitĩrĩre mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya manyu na indo cianyu ciothe, na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na gũtuonekania tondũ wa wega wake. Thank you. Mwathani agocwo. Nindai admo. She has said it. Rĩu gwĩciria otoguo Beatrice auga ti mũtumia ndĩronire. Sorry. Ti mũtumia ndĩrahikio mũthĩ nĩ kĩhiko tũrerũhia kanitha-inĩ, na ndĩtũramwĩta inyuothe mũthenya ũcio wa mweri 30 mũgoka tũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkerũhia kĩhiko gitũ. Ndigwĩciria nĩ ngũcokera maũndũ maingĩ tondũ nĩ akĩaria, rĩu I don't add more. Karibuni sana. Asante sana. Let us appreciate Mr. and Mrs. Maina. Mwathani arogocwo. Ona ndanyuma ngereine atĩ mũtumia nĩ ũngĩhota gũtwĩtĩra ũhiki wega kũrĩ mzee. Athuri matirĩ ciugo nyingĩ. Ona nĩ kona ũguo. We have edict of ordination of a probationer and Igodoma, whereas the Presbytery of Ruiru has adjudged the licentiate Reverend Eric Mugambi to be qualified for the ministry of the gospel and oversight of a parish. The said presbytery received to proceed with his ordination unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Eric Munene Mugendi, they should convey the objection to the presbytery, which shall convene at PCA Regis Church on Sunday, 17th August at 8:30 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the presbytery shall proceed without delay to ordain the said Reverend Eric Mugendi on Sunday, 17th August 2025 at 9 a.m. by order of the Presbytery of Ruiru, Reverend Joseph G. Dongo, Presbytery Clerk. Gone gotwadekeirwo
Mwisho tukĩrĩkĩrĩria twĩ na family ya Jane Muthoni wa Kang'ethe, maitũ itũ nyina wa Jambi, tũrĩa mũĩ arahurũkirio nĩ Mwathani na tũragĩa na mathiko kiumia kĩu tũrathire. Nĩ ũndũ ũcio family ĩno nĩ twandĩkĩire kandi ĩno na ĩkandĩkĩra kanitha wa Mũkũyũ kandi ĩyo thaka mũno, na makauga to the parish minister, Mũkũyũ elders, Mũkũyũ congregation, this is from Jane Muthoni Kang'ethe's family. Just to say a big thank you, and everything done was quite appreciated. Once again, thank you for walking with us. Makandĩka Matthew 5:7 na magacokia ngatho na kĩheo gĩa ciringi 20,000 iria ciĩ kandi-inĩ ĩyo. Reke tũmahũrĩre rũhĩo na kũririkana gũcokia ngatho. Tukĩrĩkĩria no tũkwenda ningĩ kũmenyithio kuma district ya Riverside. Nĩ tũtigĩtwo nĩ ũmwe witũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Mbũi wa Nyongo. Mĩrĩ wa Mbũi wa Nyongo nĩ nyina wa George Nyongo. George Nyongo is also a member of this district, of this congregation from Riverside. Hihi no mũkorwo mũtekũmenya Mĩrĩ wa Mbũi tondũ ihinda rĩrĩa athomire gũkũ nĩ acokirie akĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ, na nĩ ũndũ ũcio ndahotete gũkorwo agĩũka kanitha-inĩ ona hihi district-inĩ, no nĩ mũmwe witũ na nĩ akĩhurũkirio nĩ Mwathani ũmũthĩ hwaĩ wa ira, na nĩ ũndũ ũcio tũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩyo na nĩ kũmanyitĩrĩra ũrĩa Mwathani agũtũteithia ũrĩa twĩkaga, na nĩ tũgũkĩheo mũbango wa ũhoro ũcio ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩũnyita. Na nĩ ũndũ wa ũguo tuge thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani arotũteithia ona gũkĩhingia maũndũ marĩa tũkũhingia, ona gũkĩhoya nĩ ũndũ wa marĩa mangĩ. Nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ njĩte Brigade etirwo Samuel atwĩre ũrĩa Brigade ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Wacha tumũkaribishe. Praise God, church. My name is Samuel Mwangi, and I will be here explaining to you what Brigade has currently achieved this calendar year since last year, August, since we held the last Brigade Sunday. Firstly, the Brigade held a 4-day camp at both boys in Kikuyu, and it was from date 7th of November 2024 to date 9th of November 2024. We enjoyed it, and we hope to have regularly getting the camps like those ones. Also, the children number has increased, currently at 150. This was after more commissioned on 22nd of December last year, 2024. And almost every Sunday, many of them have been joining Brigade almost every Sunday, approximately 5 to 10 of them. Also, not only the children have increased in number, but also the number of officers from 7th to 25 officers. And these have made the teaching by the officers for the badge work more effectively and more easier. Currently we have two students, two children who have the highest number of badges in the whole presbytery, currently at 17 out of 27, and hoping by the end of them getting out of the teenagehood to the youthhood to get all 27 badges from their badge work assessment. The brass band has also grown tremendously in membership with the help of the church members, parents, and the Brigade administration. This has become possible since we bought new brass instruments and making a shelter for them and upstairs. We wish to thank all of you, and may God bless you abundantly for the great contribution that you have made unto us. Also, children in Brigade have been empowered in life skills and also in religious matters. As you can all see that most of the
Most of the activities being done here, it is by all brigade children. Not all, mostly it's all brigade children. Officers are just there assigning us the duties. You are all invited as a parent, teacher, or any person who is invited to become a resource person in brigade. Just inform the secretary or the chair lady, and you will become our resource person. And thank you, and may God be with you. And our motto for brigade is discipleship through discipline. Thank you. Kahinda kangĩ tũgũthiĩ kũruta iheo na gũcihoera, tũgũtongorio nĩ Elder Chege. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ nguũria deacons arĩa mangĩkorwo me duty moke matũteithĩrĩrie na ũtungata ũyũ wa ũgĩtũteithĩrĩria gũkĩoya iheo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Na magĩkaga ũguo nyende kũgweta atĩ twĩna officers acio mwaigua magwetwo, na nĩngwenda gwĩta chair lady agĩũke introduce officers na ofici yake, na njoke o agĩũkaga ngwete atĩ ũmũthĩ mũngĩrora ona church school ona me in uniform as a team of the children's ministry. So we work in conjunction with them. Koguo hĩndĩ ciothe muona ciana ici ciharĩrĩirio wega ũguo, it is a combined effort of the brigade officers and the children's ministers. Thank you, Elder. Praise God. I'm Rahab and I'm saved this morning. Tũrutithanagia wĩra na officers acio aigua 26, na nĩ ngũria arĩa me gũkũ marũgame tafadhali, arĩa me kanitha thĩinĩ, arĩa angĩ mena ciana ikĩrĩa makĩmarora. So twĩna secretary Madam Ruth, just wave, yeah. Then twĩna Kellen, thank you. Twĩna Madam Alice, twĩna Sir Johanna. Then we have our patron, Sir Chege. Then we have Sir Kihoro. And our Igbo elder, Sir Noge. So he's our senior and he really guides us on this. So I'm the chair and the captain for girls. Thank you so much. Thank you. Na gwĩciria o ta mũtugo witũ twarĩkia kũrehe iheo citũ, mũndũ ngĩkorwo wĩna tithe yake kana first fruit kana ngatho nĩ agũcoka atigwo thutha, kana hihi no ũkorwo wĩkĩte in the course of the week. Koguo we are going to start from this end na tũcoke tũrie kwaya itũ ĩtũhe a presentation song as we start giving our offerings from this end. Our media team choir nĩ makwĩharĩirie matarĩ na playback, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmateithĩrĩria. Thank you. Media team, kindly display our pay bill. Kindly display our pay bill numbers.
sauti yake Bwana, ingia, ingia furahani mwake Bwana. Nitamwimbia katika njia ya Injili. Tembea na Bwana kila siku, hivyo nitamsifu Bwana milele na kwa utukufu. Tembea, tembea nifike Yerusalemu. Tembea, tembea nina. Our visitors, ageni aitu no muhuthire o kiondo kiria ungeigua roho agiguteithiriria. You can use any of our baskets, ageni aitu. Sauti yake Bwana, ingia, ingia furahani mwake Bwana. Tembea, tembea ninakaza mwendo, nifike, nifike Yerusalemu. Sikia, sikia sauti yake Bwana, ingia, ingia furahani mwake Bwana. Mundu wina gicunjĩ gĩake gĩa 10 ngatho kana maciaro ma mbere nĩ kahinda kanyu tũgĩcokerie Ngai ngatho tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri. Ona arĩa makoretwo marutĩte icunjĩ cia 10 over the week, you are also invited. Tũrũgameni ithuothe nĩgetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa iheo citũ. Mwathani, we niwe muheani wa indo ciothe kũrĩ andũ aku. We niwe ũtũigaga twĩna mĩĩrĩ ĩna ũgima wa mwĩrĩ tũkahota kũruta mawĩra. We niwe wĩkĩraga meciria ma kũruta wĩra ona wara wa kũhũra biacara. We niwe wĩkagĩra creativity in us, that we are able to develop new ideas of doing what we normally do. We niwe ũtũhotithagia ona kũgĩa na nyongeri every moment of our lives. Nikĩo mahinda makinya ma kwĩheana nĩ tũrũgamaga mbere yaku nĩgetha tũrute indo imwe cia icio ũtũteithĩtie kũgĩa na nyongeri thĩinĩ witũ, tukaiheana ituĩke cia kũruta wĩra waku. Twakũnengera mĩhothi itũ ya icunjĩ cia 10, tũkĩmenyaga Ngai we nĩ ũrathimaga wĩhokeku witũ mbere yaku, na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguũrio ũcio wa kwĩheana na gĩcunjĩ ta kĩu, ũrĩa wĩkagĩra andũ aku hĩndĩ ĩrĩa mehokeka mbere yaku. Nĩ tũkwĩnyihia mũno tũrũgamĩte mbere yaku atĩ ndungata ciaku ũrocikinyanĩria o kũringana na kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte. We nĩwe ugĩte atĩ nĩ ũrĩhingũraga ndirica cia igũrũ, nacio irathimo ciitĩkĩre andũ aku na mage nginya ha kũiga makũmbĩ mao, mage kũigana mũigana wa irathimo ciaku. Twagũthaitha wĩke guo kũrĩ andũ aku no mahingĩrie ciĩranĩro ciaku. Niwe ugĩte nĩ ũrĩkũmaga memenyi iria ciothe ciarahũkaga tũkagaga thayũ wa indo iria tũrathimĩte nacio. Twagũthaitha ũkũmĩre andũ aku memenyi ciothe na cianangi ciothe na maũndũ marĩa mothe marahũkaga ma kũnyarira indo cia andũ aku. We nĩwe ugĩte nĩ ũrĩheaga moko maitũ rũgwata tugakenera indo iria tũrathimĩte nacio. Twakĩrũgama mbere yaku tũgũthaithe wĩtĩkĩre kũhe andũ aku ũgima wa mĩĩrĩ nĩgetha makenere
kĩrĩa ũmarathimĩte nakĩo. Twarũgama mbere yaku twagũthaitha ũtũhe thayũ na gĩkeno, nĩgetha tũkĩhũthĩra indo iria ũtũhete twagage hahũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ ugĩte nĩ ũrĩtũmaga tũgĩe na ũingĩ, ĩtĩkĩra kũikare guo kũrĩ andũ aku aya marũgamĩte nyũmba-inĩ yaku. Twakũrehera mĩhothi ya magetha ma mbere, Mwathani ĩkĩonereria kĩa ngatho citũ atĩ nĩ werekeire gũtũrathima na magetha manene. Ĩtĩkĩra Ngai mwega magetha mau tũrona meho, Mwathani kũgerera gwĩ gĩcunjĩ gĩa first fruits, Mwathani ũkinyanĩria andũ aku, Mwathani ihinda rĩa kuona magetha macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho na mĩhothi itũ ya ngatho, twagũcokeria ngatho na mĩhothi itũ ya kawaida, nacio indo ici twakwamũrĩra irorathimwo nĩwe na itherio nĩwe, nĩgetha ituĩke cia kũrutithio o wĩra ũcio mũtheru. Mwathani tũingĩhĩrie, Mwathani tũrathimĩre mawĩra maitũ ma biacara, Mwathani tũrathimĩre mawĩra maitũ ma kwandĩkwo, Mwathani tũrathimĩre mawĩra maitũ ma ũrĩithi ona ma ũrĩmi, Mwathani tũrathimĩre mĩromo ĩyo ĩtũheaga indo cia gũtũteithia o mũthenya o mũthenya. Nayo nyũmba ĩno yaku nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mekuo, ĩtĩkĩra gũtũingĩhĩria tũtikanage indo cia gũteithia ciana ta icio ciĩna wĩra ũmũthĩ, tũtikanage indo cia gũteithia andũ ethĩ, tũtikanage indo cia gũteithia programs iria itũmaga andũ aku matuĩke enriched thĩinĩ wa ngoro ciao. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa mũkũyũ fraternity, reke gũtuĩke gĩthima andũ aku magũtũra manyotokaga, na gũtuĩke nĩ ikũmbĩ andũ aku megũtũra marĩaga, Mwathani itekwaga, nĩ tondũ nĩ ũtũheaga. Na ithuĩ tũteithio tũhe ngoro ya kwĩheana, ona ũtũhe ũguũrio wa kũrĩa tũngĩhũthĩra indo citũ thĩinĩ wa wĩra waku. Gĩtũrathime no tũririkane, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen, amen. Nĩ ihinda rĩa kũigua mathomo, na ithomo rĩa mbere rĩkuma Isaiah 40:28 to 31, na rĩa kerĩ Atũmwo 16:16 to 40, tũgĩtongorio nĩ Peace, Meshach na Praise. Peace. Mwathani agocwo kanitha, kama rĩtwa njĩtagwo Peace Wanjikũ wa Kĩarĩ, na ndĩ mũhonoku. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Isaiah 40:28 nginya 31, iruga atĩrĩ: anga we ndũrĩ wamenya, ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova owe ũrĩa waumbire ituri ciothe cia thĩ, ndũragwo nĩ hinya, ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa atarĩ na ũhoti nĩwe ũmwongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererũo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka igũrũ na mathagu ota nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwaraga ũguo na magũrũ, na matiũrũo nĩ hinya ona atĩa. Thengiũ. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ kuma Atũmwo 16
kwanjia 16 nginya 40 na nĩngũthoma na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra, nake nĩonagĩra andũ arĩa enewe umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Nake nĩatũrũmĩrĩire tũrĩ na Paũlũ akĩanagĩrĩra akiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩmekũmũhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokio. Na agĩikara matukũ maingĩ agĩkaga ũguo. Nowe Paũlũ akinya kũigua kĩeha mũno, akĩgarũrũkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ, ndagwatha na rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ume thĩinĩ wake. Naguo ũkiuma oro thayũ. No rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio monire atĩ kĩĩgĩrĩro kĩao gĩa kuona umithio nĩkĩũrĩte, makĩnyita Paũlũ na Sila makĩmagucĩrĩria, makĩmareha kĩnyangainĩ kũrĩ aathani, na marĩkia kũmatwara harĩ aciri, makiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ Ayahudi, nĩ kũnyarara manyararaga itũũra ritũ mũno, makarutana mĩtugo ĩrĩa tũtarĩ na rũtha gwĩka ona kana gwĩtĩkia ona kana tũmeke tũrĩ a Roma, na nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmokĩrĩra kĩmeke ũru. No aciri makĩmaruta nguo ciao na hinya, makĩcitegũranga, magĩathana atĩ mahũrwo na thanju, na marĩkia kũmahũra mĩtundo mĩingĩ makĩmaikia korokoro-inĩ, magĩatha mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikore. Nake mũnene ũcio arĩkia gwathwo ũguo, akĩmatonyia kanyũmba ka korokoro karĩ ga thĩinĩ, agĩcoka akĩmoherera bingo magũrũ. No rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paũlũ na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makĩmathikagĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingitha kĩnene kĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo o rĩmwe ya no rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paũlũ na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makĩmathikagĩrĩria. Na kahinda o kau gatagatĩ hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene kĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩthingithia-inĩ kĩayo. Nayo mĩrango yothe ĩkĩohoka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigia hanini eyũrage, nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo na andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Njĩtagwo Meshek. Reke tuthiĩ na mbere. Ĩndĩ Paũlũ akenĩrĩra na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, menya wĩ kĩũru nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia gwĩtia matawa, akĩguthũka na thĩinĩ, akĩinainaga nĩ guoya. Akĩigũithia thĩ harĩa Paũlũ na Sila marĩ, agĩcoka akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, nĩ gĩkwĩrwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke?
na makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtuĩke Mwathani Jesũ na nĩũkũhonokio we mwene ona andũ a nyũmba yaku. Magĩcoka makĩmũhe ũhoro wa Mwathani we mwene ona arĩa othe marĩ gwake mũciĩ. Na rĩrĩ kahinda o kau kũrĩ ũtukũ magĩthiĩ nao, akĩmathambia kũrĩa matihangĩtio makĩhũrwo, agĩcoka akĩbatithio hĩndĩ o ĩyo we mwene ona andũ ake othe. Thutha ũcio akĩmatwara gwake mũciĩ akĩmarĩhithĩria irio, na agĩkena mũno marĩ na andũ othe a nyũmba yake, na nĩ ũndũ wa ũrĩa maitĩkĩtie Ngai. No rĩrĩ kahinda o kau, no rĩrĩ kwaroka gũkĩa, aciri magĩtũma thigari makĩmwĩra atĩrĩ, reke andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩĩra Paũlũ ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, aciri nĩmarĩkania moiga atĩ mũrekwo mũthiĩ. Tondũ wa ũguo rĩu umai mũthiĩ na ũhoro. Nowe Paũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, na maratũhũrire tũkĩonagwo nĩ andũ othe, hatarĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo, na tũkĩrĩ Aroma. Na ningĩ maratũikia korokoro-inĩ, ngitha rĩu magĩkĩenda gũtũrutithia na hitho. Aca, gũtigĩtuĩka ũguo, na nĩ kaba moke arĩo matũrute korokoro-inĩ. Nao athigari magĩthiĩ kwĩra aciri ũhoro ũcio, nao magĩgĩtigĩra mamenya atĩ andũ acio marĩ Aroma. Magĩũka makĩmarĩria na wega, na marĩkia kũmoimia nja, akĩmathaitha moime itũũra rĩu mathiĩ. Nao makiuma korokoro-inĩ magĩthiĩ magĩtonya kwa Arudia, na marĩkia kuonana na ariũ a Ithe witũ makĩũmĩrĩria, magĩcoka magĩthiĩ. Njĩtagwo Wambui wa Kĩarĩ. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo kuma 72 iria njerũ na 58 iria ngũrũ. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa ũtariĩ, wana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma nĩkenagia maitho mũno, na karũu ono kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai wakwa, kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire tũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo.
that our heart will praise you until the day we will see you, King of all thy glory. We worship you for this time, O King of all thy praise. May you help us, O my Father, O God, that we may have the atmosphere of understanding in this place. O King of all thy glory, open our hearts that we may hear what you have said, O King of all thy praise. Be our guide, O King of all thy glory. And it is in Jesus' name we pray and believe. Motigaika. Hey! Pull up. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Geithia neighbor mwĩre nĩ wageithio nĩ Lucy. Nĩ wageithio nĩ Lucy. Lucy Njoki wa Njeri na Njeri nĩ ũrĩa harĩa igũrũ. Geithania Njeri. Rĩu no mũikare thĩ. Otogo werwo nĩ neighbor njĩtagwo Lucy Njoki wa Njeri wa Kamũyũ. Wa Kamũyũ nĩ cũcũ yakwa ndĩmwendete mũno. Ngahonoka mĩaraho ya ũmũthĩ. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenitunza, amenilinda na amenifikisha umbali huu. Si kwa sababu mimi niko na nguvu na si kwa sababu mam ameokoka pia mimi nimeokoka. Kwa sababu yeye aliniona akasema you are mine. Na mimi nikasema okay, I am yours as you have said. So leo tumesikia a winning servant. Tumesikia Acts imeongelelea about Paul. Hatujui Paul ni nani. Tumesikia Isaiah ameongelea the same thing. You may be a youth but utashindwa, si ndio? Haya, tukisikiza the word of Paul akisema in Acts. Acts is a continuation of Luke. Inasema about the gospel of Jesus. Inaendelesha vitu zenye Jesus. Unaona vile Jesus alileta Christianity, the Jewish religion. Acts continues showing the Romans what is the Jewish religion na it is not against their religion. So leo mtasikiza Kiswahili, Kizungu na Kikuyu kidogo. Mnisamehe. Si kwa sababu ya mam kosa kunifunza najua Kikuyu, lakini ili tuweze kuongea pamoja ache niongee Kizungu na Kiswahili, si ndio? So Isaiah akasema about as you have read, amesema have you not heard, have you not seen a God who is everlasting, a God who never fails, a God who's there for you. Even as you trust, you are a youth. Unaona utaweza. You will grow weary. You will grow faint. As long as you have not heard of the Lord. So, a winning servant. An ever winning servant. Sorry. An ever winning servant. So you see servant mwenye ni servant wa kawaida. He is winning. Na si winning peke. He's forever winning. Unajua tukisema na Kiswahili tutasema ni mtumishi ambaye hushinda kila wakati. Tukisema hivyo mbona mnajiuliza lazima nikuwe winning, lazima nikuwe servant. But the Lord urges us to be servants in the kingdom and to be winning servants and not just winning servants. To be ever winning servants. Tell your neighbor, an ever winning servant. Na kama kuongeleshi, hey, bravo, toroka tu. Tafuta neighbor mwingine. Sawa? Mwambie an ever winning. Thank you. So when we check for an ever winning servant, tumejua an ever winning servant ni mtumishi. Dugata ya Ngai. Ũrĩa ũrahotana ihinda rĩothe ti ũmũthĩ akahotana
rũciũ akahotwo, ihinda rĩngĩ akahotana, rĩngĩ akahotwo, aca nĩ ihinda rĩothe akahotana. So when we look in Acts, so kindly media mtanitolea tu Bible ya Kizungu, tutasoma. Those who do not understand Kizungu, may the Lord give you understanding. So in Acts 16:16, it starts by saying, as you are going to the place of prayer. If it's your Bible, underline that point. As we were going to the place of prayer, tutafika hapo. We continue. An ever-winning servant is a servant who has the living God in him or her. A servant who knows that as I serve, the God who I serve is in me. Is the true living God. It's not a God, like a small God. It's the true living God. So now it happened as we went to pray that a certain slave, okay, thank you for the RSV, as we were on our way to the place of prayer. So we have said that one we underline. Tuieke, tutafika hapo, sawa? So tumesema, an ever-winning servant has the living God in him or her. You see, Paul and Silas, they were going to the place of prayer. They met a girl who had the spirit of divination. Utabiri, prophecy. Kuragura, thank you. Alikuwa na spirit yako ragura. Yani akikuona anasema, ule ni saa kanari. Kanari, ache nikuambie, utakuwa na magari. Na in the next few years you have cars. He had the spirit of divination. She didn't have the spirit of God. Alikuwa na spirit of divination. And because of this, Paul was so annoyed. Unatabiri na unajua unatabiri na other spirit, not the spirit of God. Paul was so annoyed. Yani anakasirika that even he went to the point akasema, I charge you. Let me read my Bible as it says. I charge you in the name of Jesus Christ to come out of her. The spirit of divination to come out of her. How did Paul be able to remove that spirit from her? How? Unajua, maybe kuna wengine watasema ni wachawi, ni mchawi, hapana. Paul had the spirit of God in him. In that, you know, huyo msichana alikuwa anasema, these are servants of God of the most high. Si ndio? Walikuwa nasema hivyo. So because of the power that Paul carried, just by the utterance of, I charge you to go out, that spirit went out. Just by the utterance, talker. You know, when you have the spirit of God, there are some things which cannot disturb you. Because you have the power. When you have the spirit of God, you can tell this mountain, please move out. For me to be weary right now. You are saying right now ati tukiendelea unasikia an ever winning servant. Umesikia Paul amesema akona God. Huyo msichana ametestify hivyo, si ndio? Amesema these are servants of the most high God. Haya, tuendelee. Paul akacharge, hiyo spirit ikatoka. Every other spirit under the Lord is not powerful for an ever-winning servant. Every other spirit that is beneath, unajua nasemanga, the name of the Lord is above every other name. Even if it's a spirit of divination, it's below the name of God. So when you have that spirit of God, it is everything which is carried of the world. Iko below. It's not above. Mpaka unafika kuna watu wengine wana kai nego hata kugia na werosio asa werosio ne okagea todo Ngai augire atia
He created. So even that work alitengeneza, he will have charge. When you have the Spirit of God as an ever-winning servant, that's a very good quality you should have. So, unajua, how can you be able without God? You cannot. As you go to, Acts 16. Acts 19:15. Please, media team. Acts 15:19. Acts 19:15. Acts 19:15. So, but one evil spirit retorted, Jesus I know, Paul I know about, but who are you? These are men who are trying to cast out demons. Wametumwa na Paul, wamechajiwa. I command you in the name of Jesus, go out and do the ministry of God. But wao wameenda. They don't have the Spirit of God. That's why an evil spirit is asking, Jesus I know, Paul I know, but who are you in the kingdom? Because when you have the Spirit of God, you are somewhere in the kingdom. Paul I know. Why? Paul testified when he was removed from the scale. Alisema, I will serve the living God. So he had the Spirit of God. Jesus, when he was being baptized, ilisemekana, this is my son. So as a son, so you have the Spirit of God. Akaulizwa, Jesus I know, Paul I know, but who are you? You cannot be able to do without God. Hauwezi tembea. Unajua kuna vile mtoto anasemanga nitashikiliwa na mam nitembee. That's how God is to you. He will even carry you to places that you cannot be able to go. As a winning servant, and I'll repeat, have the Spirit of God in you. Paul wakashikwa. Watu wakasema, these people are coming to disrupt our place. Wanakuja kutusumbua. Wanakuja kutufanyia tusipate pesa. Wanakuja kutoa. Unajua, Acts has spoken about how the Romans saw that the Jews are going against the Roman rule. They were thinking, yazini kama niseme Kikuyu, Wamasai wakuje hapa. So Wakikuyu wanaona Wamasai wanaenda against their rule. Sindio? So Paul watu walisema, these people are coming to disrupt us. So the only thing they saw, because they saw they are gaining a lot of attention, that people, Most High God. And we are being told that the Most High God is when you go and speak to that girl, you'll get everything. But our watu wakasema, these people are disrupting our place. Separation. Paul was removed even to a place that, hapo anasema, my Bible says, having received this charge in Acts 16:24, having received this charge, he put them into the inner prison. So they had to separate them from the community. As a winning servant, ever winning servant, you'll never lack to find, what do we call it? Let me look for a better word. Attack. As a ever winning servant. Unajua kama mimi, ache niseme, nikiwezaenda shule watu wanaangalianga, uko shule ameokoka. Mpaka wana incite marafiki wangu. Uko shule? As an ever winning servant, don't fear separation. You don't know. Separation may be a part of your molding. Separation may be a part of your lifting. Separation may be a part of amedunda. Lucia amefika.
for you to be there as an ever-winning servant, do not fear separation. And not saying, sorry to say, some people are separated because of the bad quality and the good quality. So where are you? I prefer you be separated because of the good quality, not because of the bad quality. Watoto hataki kuongea na wewe, junenanga ukifinya watu wa wenyewe. Ati watu hataki kuongea na wewe, juu vile unaongeleleanga mtoto wa wenyewe. Hey, make sure the separation that you have as an ever-winning servant is a separation because of God. Servant is a separation because of God, not because of your bad behaviors. Okay, so, and separation may come, you'll be stricken. Utachapwa, utatupwa. Paul 16:22, Acts 16:22. They say, the word says, the crowd joined them in attacking them, and the magistrates tore their garments off them and gave orders to beat them with rods. Maybe, as you are separated, of course, hawezi kuchukua kuambia, we tumekutoa. No. They will come and take you. They'll make sure they have crash. But tell God, oh God, that as I'm being separated, King of all the glory, help me so that I can be an ever-winning servant. We continue. An ever-winning servant understands his employer, or rather, an ever-winning servant understands who he is working for. As an ever-winning servant, do not understand just only the miracles God works. Understand also the miracle worker. Hawezi niambie, as in, even it's so odd, nikuje kwa Elder Chege. Nsiende? Nasikianga, Elder Chege anajua kupreach. Nasikianga rumors. So if I want to know more and have that desire, nitaenda kwake nimwambie, by the elder, unaweza ni explainia what is preaching, and unaweza ni guide kiasi. The same way, as an ever-winning servant, understand your maker. Understand your creator. Paul understood God. That even at midnight, please RSV, unitolea RSV because me, I love RSV. Acts 16:25. Acts 16:25. Acts 16:25. But about midnight. Kisikia your but. Me, my teacher of English told me, when a statement, akunanga statement imeanza na but. But hii statement imeanza na but. Imeanza na but. Lakini about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to who? To who? Because Paul knew, hey, me, even though you have kept me there, menieka in a place, thank you for that. Because I'll have to know my God. I know my God. Even though the foundations are so strong. Unajua jela za hiyo kitambo zilikuwa uko chini. So nikumanisha before uweke uko mtu chini, utachimba shimo umweke tu hivyo. Lazima the grounds zikue. Lazima the grounds zikue. Lazima the grounds zikue strong. So Paul knew, even though you have kept me in the innermost place, there, uko ndani, I know my God. He has said he's the firm foundation.
So who are you to keep me in a foundation which is not firm, and that is God? If you can place me before God and tell me nimekufungia kwa Mungu, hey, thank you. Because there I will know my God. Unajua watu wengi wanasemanga ati sawa basi najua about God. Amesema that he loves me. So mkinichukia haina shida. So unachukiwa juu hupendwi, juu ya nini? Characters zako. But God amesema I love you. So you have to know God as the love, so that inside that love, now you can find the miracle of being loved. Paul knew, but about midnight, Paul and Silas were praying, and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Be prayerful. Understand your God. Don't be a person that ukiulizwa who is God, unasema as I have read, God is loving. I enter you. You will see of the wonders I will do to you. I don't want to see the wonders first. I want God. As first, I want God. As an ever-winning servant, desire to know God first. Desire to know God first. Hawezi sema kazini mwako watu wanakusumbua ati yo fulani he's plotting things against me. Hey, plotting against who? The Son of God. I am a child of God. So whatever evil things that you are planning against me shall not come to prosper. Because I know my God is a protector. That even when you try to put at in his stumble, he has said, I will assure your steps. Because I am the God who assures everything you do. Not just anything you do. Everything you do. Okay. Here we continue. An ever-winning servant. Paul said, kitu yenye nanibamba hiyo verse nitarudia. But about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. As an ever-winning servant, prayer should be your point. Prayer should always be there for you. Prayer guides you. Prayer helps you to pierce through places even you cannot say. Unajua saa zingine, let's say for example, my mom prays for me. Oh Lord, I pray that when Lucy akienda shule, that you may give her the grace of salvation. Saturday moja tu, mimi napita hapo, pum, enter. Wimbo yenye ilikuwa inanisumbua nikiwa in the world. But juu mamangu aliomba grace of salvation, baby girl anapita, God ana, when Lucy, her mother prayed for grace of salvation, she will pass. Na anapita hivyo. Mimi sikujua, sijui mbona nilipita. But because of prayer, an ever-winning servant prays. Do not stop praying because you have not been answered. Do not stop praying because you have not to. Otidaga okihoya tahana. Na dolona kilioreda. No. Always pray. Prayer works. Me, I can tell you, prayer works. Prayer works. Daniel, unajua tukisema Daniel alikuwa naomba. The angel Gabriel alikuja akamwambia, Daniel, you have prayed. But let me tell you, it was a battle for me to reach here. Why? The first time, let me tell you, you thought of praying to know the end of slavery of Israel.
that's the time the answer was released. Okay, the first time you thought of praying, amefikiria. Na akamuuliza, why then? Let me tell you, when you now started praying, the first time you thought of praying, I was told by God to come and tell you that it is over. Now you need to renew yourselves. Let me tell you, before I reached here, I was met with an army of spirits of Persia and princes. They hold me. But because of the prayers you have done for 21 days, I've gotten victory and I've brought your prayer back. I've gotten your answer back. It's not a must that you see it has worked in me. But the scripture says, prayer works. An ever-winning servant prays all the time. Do not stop praying. Okay, Aju, do not stop praying. Prayer is Jesus told them, the disciples, when they were going to Olivet, told them, John, Peter, pray that the devil may not seize you. They didn't pray. They slept. And me, I don't know why, but prayer and sleeping, they are brought together. Sijui, I don't know why. I've never discovered. And by the way, it is true. I can testify to that. When you are about to pray, Satan reminds you, why? Dona koma, mother matano, sokatoro. Me, I don't know why. That when it's about to pray, sleep comes. But John and Peter didn't pray. Peter, akaambiwa, you pray. He didn't pray. But because of not praying, he was seized. If he prayed, imagine what could have happened. He could have not carried that guilt of killing the Messiah if he prayed. Do not reach to a point that unataka kuregret juu ya hiyo. Ati unajua saa zingine my friends tell me, Lucy, kama ungeomba, ungeshinda ukibikana na hao watu hapa. Wangekuwa wameshaenda. Ingekuwa tu system, unapita, wanakuuliza mbona umefanya hivyo. Naambia tu poleni na waitikie kama ungeomba. Baju kuomba ndio hiyo vurugu. Why? Prayer works. Pray for your children. You are a servant in that house. Pray for your workplaces. Students, pray for your fellow students that you may have commune. Even though the world of the darkness and the world of light cannot come together, but you have peace. Pray. Pray always. You've been told, pray without ceasing. Pray without ceasing. And do not lose heart. Because you may pray, but your heart has been lost. Umesha give up, but you're still praying. Paul prayed. And I'm very sure, as they were praying, I'm certain that they prayed from midnight. And by the time maybe it was 2, revival came. The grounds were shaken. Prayer works. Do not cease. If Paul could have said, God, you have, like the way Job said to his friends, you have hurt me. Kama Paul angeambia hivyo Mungu, but endelea kuomba. Do you think the foundations could have been shaken? Me, I don't think. But pray always. We continue. As you pray, sing praises to God.
He loves it when we worship him. He says that the worship we give him is fragrance to him. You know, God is I don't know how to explain, but the more we worship him, that's how he releases himself to his people. The more you worship him, you say, you are Adonai, you are Yahweh Sabaoth, I know you are Jireh, you are provider. The more you worship him, in those words, he will release himself to you. The more you read his word, you will get to understand him. Isaiah amesema, have you not heard? The Lord is everlasting God, the creator of the ends of the earth. He does not faint or grow weary. His understanding is unsearchable. How did Isaiah know that the Lord is everlasting? Because he had intimacy with the Lord. As an ever-winning servant, have intimacy with the Lord. Usiogope kumjua. He says, those who seek me, they find me. Those who call unto my name, I answer them. And I show them great and wonderful exploits. Jeremiah 3:3. Desire to know him. Have intimacy with him. Mjue as an ever-winning servant. An ever-winning servant has a strong foundation. When you speak about foundations, I'm very sure when this church was being built, before this altar was laid, you know, we went to Kikuyu, the church of the torch. They told us that church is very beautiful. And it looks so plain. As in, haijainul. Ukiangalia, haikai ni kama imeinuliwa sana, ama iko na foundation strong. But a woman told us that the foundation of that church is 2 people joined. 2 good people. Ado araihu ere. Natishiana. Ado agima. And I tell you, that church is standing. That church has never fallen. The only thing they do is renewals for the roof, because you know, as time goes by, everything getting where is. But have a strong foundation. Paul alifungiwa in foundations which the men thought that they were strong. But he had a strong foundation, which was God. A foundation that does not shake. A foundation that stands all the time. A foundation that even at an earthquake ikuje, we usually say the kingdom of God is unshakable. The same way, God is unshakable. Have a foundation that, unajua kuna watu wanakujanga wanaambiwa, we nyoga, utapoteza kila kitu. Because you may make wealth your foundation, you lose. You stop being a winning servant. You stop being an ever-winning servant. Unaambiwa una pesa, foundation yako ina shake. But he says, silver and gold they belong to him. How can you be shaken with like a small foundation like money? Have a strong foundation. Have a strong foundation. Isaiah speaks about Isaiah 40:31. There at the end. They shall mount up with wings like the eagle. You know, an eagle has stability that you have never seen. Even the aeroplane cannot be able to hold the stability the eagle has. Yani, ndege inaweza kuja, muende storm moja, mseme ndege aeroplane, na ndege eagle go to that storm. The same way,
go to that storm, unaweza pata an eagle will come out of there very fine, looking fine, but ndege ibaki haina mkono moja, hata ilianguka na uko chini katikati ya storm. The stability of a storm, the stability of an eagle, have that foundation. A foundation which is stable in who? Not in money, but in who? In God. A foundation that will never be shaken. Okay. As we go through, unajua kitu ingine imenibamba about Paul. Paul amekasirika the first time. Si uko juu, acha niwasomee Isaiah Acts 16:18. And this she did, telling people that of the Most High God. And this she did for many days. But Paul was annoyed, Akerakario, I've had enough of this spirit, get out. Paul was annoyed and turned. Now the rest will use it. Paul was annoyed. Because of the annoyance of Paul, something happened. And then we see after the grounds have been shaken, kila kitu imefunguka, wameachiliwa free, wakabaki kwa jela. Jailer akakuja, akasema, Guy Fafa, nie dakiurawo. Instead of me niuliwe, wache nijiue. But Paul akamwambia, wait, let me read what Paul said. But Paul cried with a loud voice. Okay. Paul cried with a loud voice. And it's the same person. It's just that ilikuwa jana. The same person. He was annoyed. But akamlilia, akamwambia aje, do not harm yourself, for we are all here. Do you see something which happens when you walk with God? Alichangiwa tu abruptly. Okay. Ukipatana na Yesu, as we sing, all things turn around. Paul was angry because of something else. But after some few time, he cries to the jailer, do not harm yourself. An ever-winning servant humbles himself or herself. You know, kama ningekuwa Paul, unataka kujua mshahara wa dhambi ni mauti. Jiwe. Sorry to say, that was my first thought. Si unaambiwa kuna penye David anasemanga, Lord, may my enemies not see the light of day. Mimi ningekuwa Paul, hey, it's midnight. May my enemies not see the light of day. You jailed me. You kept me somewhere that I could have not gone to the place of prayer. But the same Paul cried out, hey, Katantu, do not kill yourself. Paul has the power to say die or not. Because people walikuwa akipita kwa kando ya barabara, watu wanaekwa hapo ndio wapone. Paul had the power, everything. But by God's grace, by something we have never seen, Paul akamwambia, don't kill yourself. As an ever-winning servant, humble yourself before men and before God. Because he has said in James chapter 4, let me check, James chapter 4 verse 10. James chapter 4 verse 10. Humble yourself before the Lord and he will exalt you. And he will exalt you. Not other people. Yes, he can use other people to exalt you, but the only true God will exalt you.
As an ever-winning servant, humble yourself before men and before God. As an ever-winning servant, be submissive. The jailer, after ameona everything has happened, akasema, Lord, hey, man, what must I do to be saved? Be submissive to the word of God. Be submissive to fellowship. Be submissive to what you're instructed by men of God. If it's wrong, don't do. But if it's right, do it. Be submissive. Because he has said, submit yourself to me each and every time. Submit yourself to me. And in Isaiah 40:31, verse 31, but they who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagle. They shall mount up with wings like eagle. Who wait upon the Lord. Why? Because they have become submissive to God. Wameitikia kuwa katika kinare ya Yesu. Akasema, mimi niko chini yake. Watafanywa nini? Their strength will be renewed. And they will not be faint, as they had said earlier. Always be submissive to the will of God. And as you be submissive in the true living God, wait for the Lord. Patience. Wait for him. Hata kama kitu yenye unajua saa zingine mimi sijui, mbona si wanadamu tunakuanga so funny. Unaweza pata mimi nataka probably mini candidate, nataka grade mzuri. No, I want to hearken the Lord. Lord, it's 2 months and I'm not seeing change in my grade. Ay. What can I do? But the Lord says, those who wait, as you wait, you shall run and not be weary. You shall walk and not faint. Wait upon the Lord. And lastly, as a winning servant of the Lord, tukisoma hapo Acts 16, verse 34. Then he brought them up into his house and set food before them. And he rejoiced with all his household that he had believed in God. He rejoiced. An ever-winning servant rejoices. When you receive something from the Lord, rejoice. It's not that because you are so worthy to have it, but it's because of his mercies. It says in Philippians 4, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. Tell your neighbor, rejoice. Si ati juko kwa salvation unaboeka, ati utakuwa unaenda harusi. Salvation, sifai kusikiza secular music. So na harusi wanaekanga nyimbo za mapenzi. You rejoice. That's a time and season for you to go for weddings. But I have not said, where? Woi, adoito, asiari, nedireda guthi heaven, jori oruse, weriredo marijoice, magethie kwagana, poleni. But I have said, rejoice in the Lord. Mi sijasema rejoice in the worldly things. I've said, guy, ate, and again I say rejoice. Those were the words of Paul to the Philippians. Rejoice always in the Lord. Do not, as in, usipate God, mpaka familia inashindwa. Kai udhiaga atĩa. Sasa jumepata Christ, hatutakuwa tuna family together. Jumepata Christ, hautatuongelesha. No. And because of that, always spread the word of God to other people.
This person said, Paul told him, believe in the Lord Jesus and you'll be saved, you and your household. Because you have gotten salvation, usijiweke. Because you have seen the light of God, usijiweke. Because you have seen the God who works, don't keep it to yourself. Tell other people of who God is. Tell other people what God can do. Because they might see what God can do. They be interested, like the jailer. Always spread the word of God to other people. And let me tell you, it will not kill you. It will not make you be separated from the kingdom of God. Ukispread the word kwa wale watu wengine. Household does not mean ni familia pekee. Kazini mwako, shule, mkipitana na watu huko kwa njia, mwathani agoshwo. Kama hajaokoka, mwirega inyakwendete. Kama ameokoka, may the Lord keep you. Na kama anaendelea kumjua Yesu, mwambie, have that hunger. Know him more. It will not, and I repeat, it will not kill you. It will not separate you from the kingdom when you spread the word of God to other people. As I'm concluding, there's a song which says, I love singing very much. Nidige hota odo wote itare nawe Jesu nidige hota odo wote itare nawe Jesu Jesu dige hota Jesu. As you stand, you cannot be able without the Lord. You may try to be an ever-winning servant, but without God you'll not be able. You might try to run so that you can show people that you'll not grow weary, but you cannot do it with God. An opportunity to receive the kingdom of God. It is free. We won't hide it. Maybe uko hapo unasema, how will I be a winning servant and I've heard their conditions that I need to know God. Maybe you're there, you've not known Christ. He's the Redeemer. He says he loves you. He cares about you. He's always there for you. He'll never lose you. He'll never say that I've kept you in the pit so that you can know what it's meaning to be without me. He makes you wake up each and every morning. He makes you feel the love around people so that you can ask yourself, Lord, how will I do it? As the jailer said, what must I do to receive this, Lord? And I'll say like Paul, just trust him. You might not be able to come here, but it's better if you come here. Because he says, make a public show that you have received me. And I'll make a public show in the kingdom when you enter. Oh, Jesus.
Yahweh, we adore you, we glorify you. You are worthy to be praised. You are worthy to be lifted high, O my Father, my God. You are the beginning and the end of everything we do, O King of all thy glory. And this moment we have had, for us to be ever-winning servant, we must have you in our hearts. For us to be ever-winning servant, we must seek intimacy in you. May it be through prayer, through reading the word, through worshiping you, Lord. We ask that you may help us. Because you have said, oh my Father, we are your babies. Teach us to do everything. We know not. Help us, King of all thy glory. We worship you for your word, oh my Father, oh God. May you be lifted high. May you be exalted. We praise you and we glorify you. Be with us as we go back home, oh my Father God. Help us to keep this word in our hearts and not be like the sand, oh dear Lord, where the seeds fall and they do not grow. But help us to grow in your word and to grow in you, King of all thy glory. In Jesus' name we pray and believe, amen. Tunaweza keti. Let us rejoice and celebrate Lucy. In theology, that is key and great expository sermon. Praise the name of the Lord. Na in Presbyterian, tugithomithio twiragwo a Bible-based or a Bible-projected sermon. Na kiu nikio kiugo kia Ngai, well exposited, clarity of facts. Let us rejoice with these children. They are great. That is wonderful. That is key, and that is wow. Praise the name of the Lord. Kabla tuendelee sana, ningetaka tufanya small exercise with the brigade. There are 3 certificates to be awarded. And tauliza saa Chege anitie hawa ambao tutareward. So church, we are going to reward these boys and girls who have been able to speak the word of the Lord unto us. They have done so in the English service, in the Kikuyu service that Lucy has just done so, and even at the youth service. They were able to deliver that the Lord had deposited in them, and they have done so with excellence. Yes. So in absentia, we have Joshua Kiroko. Joshua is the one who has just given us the sermon in the English service. They had other commitments as a family. So Reverend, yes, but it is going to reach him. Parish minister and our chaplain. Eroda district wa kuja tukupatie ili ifike. And Charity kindly join. Ifike kwake. Charity, come over. Nyinyi ndio tutatunukia hii ili ifike kwa Joshua. God bless you and congratulations to him. Amen. Thank you. Thank you. And at this juncture, I also want to call upon Jedi Kirufi. Jedi, kindly step forward. Ako wapi? Is Jedi in our midst? With us. Eroda wa hiyo district. From Zion district. And of course the charity also to come. Hii fikie Jedi Kirobi. I bet she was the speaker in the youth. In the youth service. Right? In the youth service, yes. God bless you and God bless her. Thank you. Ya brigade yekinyaga how it is with military way of doing things, and that is it. Finally. And finally, ladies and gentlemen,
our speaker of the Lord's word for the moment, Lucy Njoki. Thank you. Congratulations, Lucy. This is yours. God bless you. Thank you. Thank you. God bless you. Let us celebrate Brigade again. Sasa zote tusimame ili tubadilishe ibada hii iwe ya harusi. Tunayo harusi pahali. Praise team, kindly do the necessary. Mtoke nje mtuletee bwana na bi harusi. Wanaletwa na, and you know the people doing the wedding is Henry Mwania na Susani wake. He maundu maroigire meri. Wa mbere maroiga ũhiki wao nĩ wa mwanya wĩna congregation yetetĩtwo. Mwathani aheo goci. Number 2, kurari no hikira uragemio na marahoya ũgemu ndũkeherio. Koguo mbica nĩ ikuoya atĩ kuma no hiki. Thirdly, mara ohikiwi kwa iguĩka kwĩ no hiki. Ngoja kidogo DJ. Igweka kwina ũhiki nayo brigade irari na brass band yao nayo brigade ireruta that they are going to give the wedding the beauty, the honor of that. Mwani arakiuga ni ati ni mundu ya tuletayo hao watu juu ya time. Waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikatũria kayũrokagĩra ndibĩitene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha matirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova tire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩkwana baba nagetureretwa kegeta shiro haha niho riri wakwa umire mitheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo Ngai ndacoka shiro kuga nĩ wega nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũtu
1 2. Alafu kanisa tunashangilia bibi harusi wewe kwa shangwe na vigeregere. Atumia sieko gami. One uguo. Amebaba akababika. Aluga Mwathani ni amwekete wega. Tunainua mikono yetu tunaimba pamoja naye tukimwambia Bwana Mwathani ni amwekete. Aya bako kuna igũrũ kahora roho uguo. One uguo. Kuhora roho wega uguo. Njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ingo ciaku nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai namo mathaithana makwo oya guoko twĩnake twĩre Mwathani ũguo ũguo nĩ ũnjĩke ndĩ mũkenu umorogociro umorogociro gucoke tushangirie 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 ndi mũndũ ũngĩndeithia naguo mwĩhoko nĩ ũgĩtambũrũkia tuwe moko twĩre Mwathani nĩ ũnjĩkĩte wega tũiga ngumorogociro Ngai ngumorogociro gucoke wapi nduru na kelele kwa Yesu kanisa. Wagerera na niĩ rĩrĩa ndagirĩkaga nĩma rĩa mũico tuga nĩ ũnjĩkĩte wega DJ, tosha. Thank you. Praise the name of the Lord. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amĩaki marutaga o wĩra wa tũhũ. Gũteithio gwitũ kumaga harĩ rĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, andũ arĩa angĩ maikare thĩ tigaya me haha mbere. Praise team nĩ ndĩrenda kũmũtua rũgamĩrĩri mũrũgame o ũguo tondũ nĩ mũhanire ũguo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, kuona atĩ tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũgũkenia. Tũgũgũthaitha mũno ũgĩe hamwe na ithuĩ rĩu tuongana nyũmba-inĩ ĩno yaku ihinda rĩrĩ, na ũtũteithie na ũndũ wa roho waku mũtheru nĩgetha tũkũhoe tũtarĩ na ũhinga, na ningĩ tũkũgoce twĩna ũhoro wa ma thĩinĩ wa ngoro citũ. Ningĩ atĩ meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ mahinda mothe itongoragio nĩwe, nĩguo ithuothe hamwe na ndungata ici ciaku tũhingagie o ũrĩa we wendete maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ningĩ tũgocithagie rĩtwa rĩu rĩaku itheru. Ngai we ũtwĩtĩte tũtuĩke mwĩrĩ ũmwe wa kanitha waku, tĩkĩra gũtuohania hamwe rĩu na arĩa othe magwetaga na makagocaga rĩtwa rĩu rĩaku itheru mahinda mothe ona kũndũ guothe, nĩgetha meciria-inĩ ona ngoro-inĩ citũ ithuĩ tuonanie ũrũmwe ũrĩa wonanagio nĩ kanitha waku ũrĩa ũtariĩ ta mũhiki wa Jesu Kristo. Tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru rĩu tuongana haha, nĩguo atuohanie na wega ũcio
wa mwathani witũ Jesu Kristo naguo kanitha wothe uge amen. Nĩ ngwenda andũ aya maheo microphone aniũrũkũ wao mwanianga ndeto ĩyo nĩ njega. Hũrĩrani Bwana Henry makobi. We really thank God for Susan and Henry. Nĩ tũkwenda macokie ciũria ici in unison, maheo microphone yo mũndũ yake enyitĩra. Media team. Riwe Henry nawe Susan nĩ mũkuga na mamwe mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ nĩ mwahikanirie tene na mũtugo ũcio warĩ hĩndĩ ĩyo mũtanamenya ũhoro wa Ngai ongoro nĩguo muganĩre hamwe atĩ nĩguo. Nĩguo. Na rĩu nĩ muoka haha mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya nĩgetha mwĩyohanie kana mwĩtonyie harĩ watho, inyuĩ mwĩyohanie mũtũre mũrĩ mũthuri na mũtumia wake matukũ mothe marĩa mũgũtũra muoyo inyuerĩ ongoro nĩguo muge nĩguo. Nĩguo. Nĩ mũgũtũrania hamwe ta Kristiano matukũ ma muoyo wanyu inyuerĩ, hingo ya wega kana ya ũgwati, hingo ya ũtonga kana ũthĩni, hingo ya ndwari kana ũgima wa mwĩrĩ, mwendanage na mũkenanagie na ningĩ mũgĩage na ngwatanĩro maũndũ-inĩ manyu mothe o nginyagia rĩrĩa Ngai akamũtigithania ũmwe akua ngoro nĩguo muge nĩguo. Nĩguo. Rĩu Henry nawe Susan nĩ mwoiga atĩ nĩ mwahikanirie mbere ĩno na mũtugo ũcio wa tene na kũhikania kũu gũtiarĩ gwa kũmuohania harĩ watho atĩ mũtũre mũrĩ mũthuri na mũtumia wake matukũ mothe marĩa mũgũtũra muoyo inyuerĩ. Menyai atĩ mwetĩkĩrana haha harĩ niĩ na harĩ andũ aya marĩ ho atĩ mũtũre mũrĩ mũthuri na mũtumia wake matukũ mothe marĩa mũgũtũra muoyo inyuerĩ, na ningĩ mwacoka mwekĩra ũhoro ũcio kĩhoto na ũndũ wa kwandĩka marĩtwa manyu marũa-inĩ maguo. Mweka ũguo mũkuohanio harĩ watho mũtũre mũrĩ mũthuri na mũtumia wake matukũ mothe marĩa mũgũtũra muoyo inyuerĩ. Ona ningĩ hatarĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo rĩu wa ndini kana ũtarĩ wa ndini, thutha ũyũ kĩhikanio kĩanyu gĩtingĩhota gũthario, mũrĩ muoyo hatagĩte na ituĩro rĩa igoti rĩa kũmũtigithania. Ningĩ inyuerĩ ũmwe angĩkehia watho ũyũ ahikithanio na mũndũ ũngĩ, inyuerĩ ũmwe atakuĩte na kĩhikanio gĩkĩ kĩanyu gĩtatharĩtio agatuĩka mwĩhia ũhoro-inĩ wa kũgĩa na atumia erĩ kana arũme erĩ, na watho wa bũrũri ũyũ no ũmũherithie. Rĩu ũhoro ũcio ndamwarĩria na ndamũthomera nĩguo koniĩ thirikari nĩgetha kĩhikanio gĩkĩ kĩanyu kĩandĩkwo nĩyo. No ningĩ tondũ inyuĩ nĩ muoka nĩgetha kĩhikanio gĩkĩ kĩanyu gĩkĩrwo hinya nĩ Ngai na ningĩ kĩrathimwo nĩwe, rekei ndĩmũririkanie atĩ kĩrathimo kĩu gĩtingĩoneka nĩ andũ matetĩkĩtie atĩ kũhikania nĩ ũhoro mũtheru woimire kwĩ Ngai, na ningĩ magetĩkĩra kwĩyohania na mawatho mothe marĩa Ngai athanire ũhoro-inĩ ũcio wa ũhikania. Ririkanai atĩ nĩ Ngai wathanire ũhoro ũcio mũtheru rĩrĩa andũ mombirwo, ningĩ atĩ mwathani Jesu nĩ agathĩrĩirie ũhoro ũcio nĩ gũthiĩ kĩhikanio kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa gwetagwo Kana ya Galili, na rĩu ibuku rĩa Ngai rĩkoiga atĩ ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, nĩ tondũ ũhoro ũcio wathanirwo nĩgetha mũndũ mũrũme na mũtumia wake matũranie hamwe matukũ mao mothe, mateithanagie na mahoranagĩrie. Ningĩ wathanirwo nĩgetha mũciĩ wa andũ acio wagĩre
ona ciana ciao irerwo wega nigetha ikore ikirutagwo horo wa Ngai. Tondu ucio ni ngwenda kumwira Henry na Susan ti uhoro ungionwo ta uri undu munyinyi ona kana undu muhuthu, tiga o wikwo na gwiciria ukionagwo ati ni undu munene na wikwo na gwitigira Ngai. Ririkanai uria Mwathani Jesu oigire atiriri, ucio wombire andu gwata kiambiriria amombire arume na atumia nake akiuga atiri ni undu ucio mundu ni atiganage na ithe ona nyina magwatane na mutumia nao eri matuike mwiri umwe, tondu wa uguo matigacoka gutuika eri tiga o mwiri umwe. Uhoro ucio ni muwi ni ndimurutite thiini wa Efeso 5 muharito wa 21. Tutigotinda tugithomerwo because you know we have sat together discussed about that text. Na uhoro ucio ni mukiri mwandike na muthingate na Mwathani aro kimuteithia. Na Ngai niwe waigire andu acio, Ngai agwatanitie mundu ndakana matigithanie. Ithuothe tutiuge amen. Riu rekei tuhoe nigetha tuike undu ucio andu aya mokite kuria. Ithe witũ wa hinya wothe na watha nyingĩ nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa iheo ciaku ciothe iria ũtũteithagia nacio na tondũ wa mĩtugĩre yaku yothe ĩrĩa ũtũtugaga nayo. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ twakũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ watuonereirie ũhoro ũyũ wa kũhikania na ũkĩũtua ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Nĩ twagĩgũthaitha Mwathani atĩ ũtũmĩre ndungata ici Henry ona Susan, ũcitumĩre Roho waku Mũtheru rĩu tuoka mbere yaku, tondũ o nĩ mendaine wega na makahikania. Rĩu ĩtĩkĩre kũmarora na tha ciaku na ũtugi waku, rĩu mokĩte kũhoya atĩ ũrathime kĩhikanio gĩkĩ kĩao nĩgetha magocage rĩtwa rĩaku maũndũ-inĩ mothe marĩa mekaga me mũthuri na mũtumia. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ, ithuothe tuge amen, amen. Kanitha rũgamani, nĩ ihinda rĩa mĩhĩtwa. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Henry nĩ ngwenda ũrore mũndũ ũyũ waku na ũmũgeithie tarĩ hĩndĩ muonana na umwangalie macho kwa macho. Sasa nĩ wona ũrĩa eihũria. Igieni Henry makofi. He is a jolly man. He is a jolly man. Rĩu ũcokere ciugo ici. Wow, wow, wow. Cokera ciugo ici, mũhe microphone. Mũnyitĩre microphone. Rĩu tiga ũrĩa nyitĩra nĩ kũnyitĩrwo. Ndĩrenda ũrore mũndũ ũcio. Ndakwĩra ũmũrore tarĩ hĩndĩ na ũmũgeithie na guoko. Ũrire ũmũgeithie ũguo tarĩ hĩndĩ muonana. Good. Ũcokere ciugo ici. Niĩ wĩte rĩtwa rĩaku. Niĩ Henry Mwania wa Gĩtaũ. Nĩ ndoiga nama atĩ we Susan Wairimũ wĩ mũtumia wakwa na nĩ ndoiga nama ndĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya me haha atĩ nĩ ngũtũũra ngwendete na ndũũre ndĩ waku wiki o nginyagia rĩrĩa Ngai agatũtigithania ũmwe akua. Amen, amen. Gia Henry makofi. Nginya Susan nĩ waigua wega mpaka umefanya ile kitu kwa mgongo. We thank God for you. Rĩu nĩ ihinda rĩaku Susan. Kai mũrekanirie, nĩ mũrarekania mũno anga. Ndukarekie guoko kũu nginya njuge. Rĩu Susan, rudia haya maneno. Niĩ Susan Wairimũ nĩ ndauga nama atĩ we Henry Mwania wĩ mũthuri wakwa na nĩ ndoiga
na nĩ ndauga nama ndĩ mbere ya Ngai ndĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya me haha na mbere ya andũ aya othe me haha atĩ nĩ ngũtũũra ngwendete atĩ nĩ ngũtũũra ngwendete na ndũũre ndĩ waku wiki na ndũũre ndĩ waku wiki o nginyagia rĩrĩa Ngai agatũtigithania ũmwe yakua. Amen, amen. Apigiwe makofi. Reke tũreherwo icũhĩ ndiĩ kana irarehwo na gastairu thiĩ harĩa he mwana kĩarie cirehwo kahora au ũguo matigathiĩ mũno hau pira-inĩ icio kwa hiyo pira hapo kwa pira haya leteni tũhoe nĩ ũndũ wa icũhĩ ici rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Icũhĩ ici nĩ ikuoywo nĩ Henry na Susan mekĩrane ciara-inĩ ciao. Nĩ tũkwenda rĩu gũgĩtigithũkania icũhĩ ici na mawĩra mothe ma kawaida, ona ici ituĩke ciĩna ngũrani na icũhĩ cianekĩrĩrwo irĩkanĩro itiganĩte na imwe itarĩ cia ũngai. Ici aya mekuoya mekĩrane haha mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ, ituĩke rũri rwa kũmaririkania atĩ wendo wothe umanaga na kũrĩ we. Nĩwe ũtũmaga andũ mendane, nĩwe ũtũmaga andũ maiguane. Wendo waku ndũrĩ kĩambĩrĩria, ndũrĩ mũico, ndũngĩthimĩka ũriku waguo kana ũraihu waguo, nĩ tondũ wendo nĩwe. Na nĩ ũndũ ũcio magĩkĩra na icũhĩ ici twahoera na twaitherithia, ohithania ngoro ciao. Covenant their hearts more so with you, even as you covenant their hearts to each other. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ Ngai ũrogĩkĩra mũhũri ũrĩ gwaku igũrũ, nĩ tondũ ona ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Henry oya gĩcũhĩ kĩrĩa ũgwĩkĩra mũrataguo, nĩ tondũ she is a friend to you. Rĩu nĩ anyitĩrwo ihũa rĩu nĩgetha marorane. Na Henry ndũkandore mũno, ũrore mũndũ ũyũ mũno, mũnyite guoko kũrĩa ũrekĩra, wambe ũigĩrĩre gĩcũhĩ kĩu hau igũrũ, wambe ũcokere ciugo ici. Niĩ Henry Mwania wa Gĩtaũ nĩ ndakũhe gĩcũhĩ gĩkĩ we Susan Wairimũ gĩtuĩke ithaga na rũri rwa kĩrĩkanĩro kĩu twagĩa nawe ũmũthĩ. Nĩ ngũkuoya tũtũũre twĩ ngwatanĩro nawe kuma ũmũthĩ, hĩndĩ ya kuona wega kana ya kuona thĩna, hĩndĩ ya ũtonga kana gũthĩna, hĩndĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kana hĩndĩ ya ndwari, ngwendage na ngũkenagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, ona kĩrĩa gĩothe ngagĩa nakĩo thutha ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũtũũra muoyo ithuerĩ nake
nake Ngai arotuĩka mũndeithia. arotuĩka mũndeithia. Amen, amen. Makofi kwao. Yes, yes. Nĩũrakĩona ũrĩa Susan Christ. We thank God. Oya gĩcũĩ nawe Susan kĩrĩa ũkũwĩkĩra mũrata waku as a sign of your love to him. Nĩrĩrora mũndũ ũcokere ciugo ici Susan. Niĩ Susan wa Irimũ nĩndakũhe gĩcũhĩ gĩkĩ we Henry Mwania gĩtuĩke ithaga ona rũri rwa kĩrĩkanĩro kĩu twagĩa nawe ũmũthĩ nĩngũkuoya rĩu tũtũre twĩ ngwatanĩro kuma ũmũthĩ hĩndĩ ya kuona wega kana ya kuona thĩna hĩndĩ ya ũtonga kana gũthĩna hĩndĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kana hĩndĩ ya ndwari ngwendage na ngũkenagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo ona kĩrĩa gĩothe ngagĩa nakĩo thutha ũyũ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũtũũra muoyo ithuerĩ nake Ngai arotuĩka mũndeithia. Amen, amen, amen. Gĩkĩra gĩcũhĩ itarĩ na guoya tũrũgamĩte ũguo ithuothe naya marũgamĩte nĩ ũndũ wa ũguo tweka atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwetĩkanĩra na mwarĩkanĩra ũhoro wa kũhikania na nĩ mwoimbũra ũguo mbere ya Ngai na mbere ya aira aya me haha na niĩ rĩu nĩ ndoiga mũrĩ mũthuri na mũtumia na ndoiga ũguo igũrũ rĩa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ ona rĩa roho mũtheru ithuothe tuge nĩ ngũmũria mũturie maru aciari no moke na ciana na athuri a kanitha mũkuhĩrĩrie haha ciana nacio nĩ iturie maru nĩ maheo cushion. Ciari kuhĩrĩria arĩa meho nĩgetha twĩ hamwe tũhoe kĩrathimo harĩ ĩno. Rĩu tondũ nĩ mũrĩkanĩire ũguo na mũgetĩkanĩra mwĩ mbere ya Ngai, rĩu arĩa Ngai agwatanĩtie mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ gĩtikana matigithanie. Ugani ameni. Henry na Susan mwathani aromũrathima, mwathani aromũmenyagĩrĩra, mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ ithuothe tuge amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya.
Ngai ithe witũ wa igũrũ, tondũ nowe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, gwata wendani ũrĩa andũ mendanaga naguo, nĩ twagũthaitha atĩ kĩrĩkanĩro gĩa kũhikania kĩrĩa Henry na Susan aya marĩkanĩire mbere yaku, mbere gĩkĩrwo rĩu rũri rwaku rwa kĩrathimo gĩaku, ningĩ ũmateithie kũhingia wega mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩta me mbere yaku mehokete hinya wa Roho Mũtheru. Twagũthaitha ũririkane mũciĩ ũyũ, airĩtu aya ao, ona ũrĩa wĩ cukuru, wĩtĩkĩre kũmaririkana nĩgetha mũciĩ ũyũ ũiyũrwo nĩ ũtheri waku, mũciĩ ũyũ ũiyũrwo nĩ wendani waku, mũciĩ ũyũ ũtongio na maũndũ ma igũrũ, ũmatongie na maũndũ maku mega ma ngoro, nĩguo matũũre mendanĩte na mateithanagie o wega, magĩathĩkaga nĩ maathani maku mothe, o magĩgũtungatagĩra na mĩthiĩra yao yothe, na thutha Mwathani rĩrĩa ihinda rĩao rĩa gũtũũra gũkũ thĩ rĩgakorwo rĩthirĩte, nĩ tondũ kũhikania nĩ gũtuonagia ũrĩa Kristo akamũkĩra kanitha wake ũhana ta mũhiki mbere yake, ũgatũmwo na aya mamũkĩrwo ũthamaki-inĩ waku wa igũrũ. Tũigue Ngai no tũrathime nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcicio tũigana na ũtuehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene ona tene. Amen. Tũrũgameni na ithuĩ aya angĩ rĩu no tũikare thĩ, tiga aya marũgamĩrĩire. Rĩu mangĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kũmatwara harĩa megũcainĩra certificate, no tũkene. Aciari, thank you.
Thank you. Tukwenda gucokeria ngatho because of the newest couple in. Kenya yothe itoka-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ gũtirĩ andũ maraheo certificate ta ĩno ihinda ta rĩrĩ. You are unique. Nĩ ngwĩta Lea oke amũhe certificate ĩno. Kapo ĩyo ĩ hau thutha. One thing unique nĩ atĩ nĩyo ndambĩrĩirie kũhikithania ndoka Ebeneza. Rĩu acio me hau thutha, they are great people and there is that history. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndakena nĩ kanya kau ndaheo na nĩgetha ndĩmapresentere the marriage certificate. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna certificate ta ĩno na ina namba ta ĩno. The marriage certificate number ya Mr. and Mrs. Mwania ni 441842. So take this opportunity kumcongratulate. Ngai wa moro mũrathima. Arathime kĩhiko kĩanyu na athiĩ na mbere kũmũtongoria hamwe na ciana cianyu na andũ anyu. Mũtũre mũmathĩte Ngai nake nĩ arĩtuĩkaga kũmũtongoria. So congratulations na mu receive this marriage certificate. Susan, no mige harĩa yagĩrĩire. Yes. Mũrera na atĩa? O harĩa tangĩo nĩ ũngĩ. Good. Naombe ũrute kĩrĩa kĩho. Ndikwenda kuga nĩkĩ kĩarutwo hau. Cio nĩ citũ nawe. Thank you. Susan apigiwe makofi. We thank God. Nĩngwĩta Erodas nĩgetha through the elder district aheane kĩheo kĩrĩa gĩa kanitha. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kuoya kanya gaka njokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Nĩ tondũ rĩarĩ ihoya rĩakwa na Ngai nĩ ahingia. O rĩrĩa twakinya harĩa mũthia-inĩ Ngai nĩ atuĩka wa kũhingia. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ta kanitha nĩ tũkũmũhe kĩheo gĩkĩ, and this is the best gift that tũngĩmũhe. Kĩrĩa gĩothe mũngĩenda kĩ haha. Mabuku-inĩ maya merĩ, Mwania, mbeca ciĩ haha, thayũ wĩ haha, gĩkeno kĩ haha, whatever you want kĩ haha. Ningĩ mabuku maya nomo magatũma mũkona ũthamaki wa Ngai. So God bless you. I'm happy. Ngai atũre amwĩkĩte wega. Thank you very much. Congratulations. Athuri tũrũgame hau nĩ ũguo. Thank you. Imechukuliwa. Sawa. Thank you. Tũrũgame hau. Na tondũ andũ aya meka ũhiki afternoon. Tũroiga tondũ meka ũhiki wao afternoon. Mwani akĩgĩa na kĩndũ angĩgĩthiĩ kũgũrĩra mũndũ ũyũ soda nakĩo.
ndũngĩiga mũndũ ũyũ mũpaki harĩa riũa-inĩ rĩu rĩothe coke wage kũmũgũrĩra soda. Thank you and congratulations. Ũhiki ũthirire. Rĩu rũgamani kanitha. Rĩu ndĩrenda magarũrũke mbere yanyu. Nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 17. And I now have the pleasure to present to you the newest couple in town, Mr. and Mrs. Henry Mwania. Yes. Rĩu mũndũ ũngĩ ũtagĩkĩte ũhiki. Ndĩnduona nĩ kaũndũ kahũthũ. Gatarĩ na maũndũ maingĩ, kega, kahoreru. Rĩu ũngĩkĩenda kũhagi mũndũ waku, ũngĩenda atĩa nĩgetha maybe nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa athuri core nĩ kũmũikaria na kũmũcokia nĩgetha mũke tũhũrwo mbica ĩmwe nao as we usher them to their seat nĩgetha tũrĩkie gĩthomo. Nĩ ũrahagi mũndũ ũyũ kana tũhũrwo mbica? Aya, kuhĩrĩria rũgai haha igũrũ nĩgetha tuoyo mbica ĩmwe ta athuri a kanitha. Sanoge. Andũ a KTN twaikara wega mũtwĩre. Good. Athuri no tuikare thĩ. Kanitha no twambe tuikare thĩ kidogo. Sorry for that. Njĩte Lea oke tũhũrwo mbica na andũ aya. Rĩu nĩ ũgũthiathia na hau nĩgetha sasa rwĩmbo praise team nĩgetha maikare harĩa kidogo tũrĩkie service as we usher them out. Rwĩmbo. Magatwĩtanio nawe nyũthũire ndiga nderwo Jedi Kirobi amefika, amerudi, aiguire twagweta rĩtwoka na nĩ ekwenda kuoyo mbica ĩyo. Chere ndĩũka nĩgetha. Congratulations and God bless you. Tunataka hii ilikuwa yako na ni vizuri uipokee. God bless you. Na Mwathani agĩgũtũrie na akũrie kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku. Semeni amen. Amen. Thank you very much. Ureke twĩrwo kana kwĩna cai nĩgetha twĩrane ũhoro ũcio ũngĩ. So tuombe chai. Dear Lord, we come before you this afternoon, O God, Jehovah, King of glory. Thank you for the service, O God, Jehovah, King of glory, and for the tea prepared before us, O God. May you bless it, O God. Bless those who prepared it, O God, Jehovah, King of glory. And as you partake it, O God, may it be a blessing. In the mighty name of Jesus, we do pray, believing and trusting. Turenda kũrĩkia
na turenda guthie turikitie turirikane Wednesday kindly irocio ngi Wednesday tutika twahota kurikia no hiki uguo githa uhoro wa Wednesday utharuke. Remember we have a Holy Communion on Wednesday. Mundu wothe wa nyumba yaku agiathi ni agiriire ni guka nigetha turianire giathi kia ngwataniro, even as we hand over the district to the new elders who have taken over. Ndirona ta ndarikia, rekei turugame nigetha twite andu aya, nayo Brigade Brass Band ikorwo igiuka kwibanga nigetha after that the usher, the groom and the bride of this afternoon out, and then we are going to have the procession. No moke Brigade Brass Band yoke ha nigetha twarikia no kuma tukuma Good. Rekei tuhoe. Nitukwenda gugutia muno ni undu wa gutwe ihinda riega ria gukorwo twi nyumba-ini yaku, nja-ini ici ciaku. Ni uturathimite na maundu maria mothe twatinda namo na makiria kiugo giaku. Ona uhoro wa gutukenia ni undu wa kihiko giki kia Henry na Susan. Na riu tukiuma giikaro giki ni kutuguguthaitha witikire tuthie na thayo waku, ona tuthie twi irathimo-ini ciaku. Kei twiharirie ni undu wa kwamukira kirathimo. Thiei na thayo, thiei muiyuritwo ni wega wa Ngai, thiei ni muhetwo gikeno kiria kiama kia Ngai, thiei nigetha muture mumathite Ngai hindi iria angioneka, thiei kou mawira-ini manyu na biacara-ini cianyu na kuria muikaraga, muhunjie uhoro wa wendo wa Ngai kuria aria othe muikaranagia nao na mutindanagia nao. Na riu thayo wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie uroikaria ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo, nigetha inyuothe muture mumumenyete Ngai ona mumwendete onake Jesu Kristo mwathani witu. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu, kia Mũriũ na kia Roho Mutheru, kirathimo kiu kirotwarana na inyue, kiroikarania na inyue Henry na Susan, kiroikarania na micie yothe ya Mukoyo Parish, kirathimo kiu kiroikarania na mawira mothe maria marutagwo ni andu a Ngai a parish ino, kirathimo kiu kirotũrania na micie itu ithuothe, na nĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge amen, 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 amen. Brigade turutirei andu aya ene ohiki nja, mucoke mutugire tuthie vestry, niguo guo brigade ikugite.
Brigade nĩ ĩracoka koguo ibuku rĩroywo